makahota guthie gucigura na ni marathomithia arimi uhoro wa mbegu iria menacio na tumetite nigetha makorwo makirora mbegu iria certified kana iria ikirite iria hitukite ikiro iria ciagirire nigetha makorwo makihuthira indo icio ni undu wa kugia na magetha mega. Na ndi muikari wa guku thiini wa Trans Nzoia ni ngukite guthimwo prostate cancer ni undu kuringana na miaka yakwa ria igana thimwo kana ndi afya yakwa ni njega. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na mane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mbura nene ithiite na mbere gucungiriria hathara guku mucii munene wa Nairobi na onjoria a guthondeka mitoka kuria mwena wa Ngurogo ni gatagati-ini ka mucii munene marokire gukora mitoka hamwe na indo ciao cia wira iri therarie ni kiguo kurumirira mbura nene iria iraire ikiura guku Nairobi ni mutino uramatonga rita ria keri rungu rwa kiumia kimwe thutha wa mutino ta ucio kumagumira muthia-ini wa kiumia githiru. Jathani Kamau mwandiki witu guku Nairobi ari kuria Ngurogo ni tuthie kuona njira ya imwe kwa imwe atumenyithie hathara iria itongitio makanika mwena ucio. Geithika Jathan Gatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge ntu wa gitariria urakinyamukira imwe kwa imwe kuma Ngurogo ni guku Nairobi kuria onjoria kana aria mathondekaga ngari mwena uyu na aria makona indo cia guthondeka ngari maratara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mbura iria irakiurire hwaini wa ira gukorwo ikiingira thiini wa matuka mao kuria nginya thaa ici no mai mathi na mbere kuruta thiini wa nduka icio na ngigina wiku ngina ngari cikuitwo ngina makiria ma mita hakuhi ngina 200 na hari na umwe wa muthondeki wa ngari twira maritwa maku no twire mbura uraurire ndeka ciga kama thaa maigana na hathara iria uratara. Hamarĩtwa njĩtagwo Laban Ndwaru ndĩ mũruti wa wĩra wa gũkũ Ngurogo na kũringana na niĩ rĩ ĩno ti mbura ĩraurire ĩno ti mbura ona tũtirĩ tuona mbura nene ona rino no yaurite na tũtirĩ tuona damage ta ĩrĩa maĩ mekĩte. For one thing mbura ĩno rĩ ĩraurire tũkĩrora kũringana na CCTV citũ cia nginya nduka-inĩ ĩraurire 30 minutes no kũringana na flow ya maĩ ũrĩa ĩrokire rĩ it was instantly na ĩkanjia gũkua indo na maĩ maka overflow. Rĩu kũringana na niĩ rĩ ingiuga maĩ maya marahingũrĩrwo dam site-inĩ fulani either kũu Lower Kabete kana kũ tondũ maroka nginya na red soil with what you study ũtwanjia kũrora na kĩrĩa ũrona maĩ maya ti ma mbura na ũngĩrora level ya maĩ nginya thaa ici rĩ level ya maĩ ĩthĩ kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ mwene dam site thaa ici nĩ anyongete maĩ macio outlet. Ũratara hathara ya kĩnaki? Okay, niĩ ndĩratara hathara ya tũ sensors tũrĩa nyendagia tondũ ndutaga wĩra wa diagnostics na key programming ona macini ici nguĩte thondeka cabi cia ngari na diagnostics nĩ nyendagia computer nginya cia ngari. Okay, indo icio nĩ cina maĩ no rĩu ĩ tondũ gwakwa gũtingĩingĩrĩka thaa ici nĩ maĩ marĩa mekuo ndirĩ ndahota gutarĩria hathara ni hathara nene ndirenda nginya kuimagine. Okay bro, tueleze kwa majina yako, tuambie ulikuwa unafanya kazi gani na ni hasara gani ambayo unahesabu kwa sasa? Okay, kwa majina naitwa Paul Awere, mimi ni Kawaya area hii. Unafanyishaje? Electrician nursing. Na hapa ndio huwa tunapata mapato yetu ya kila siku. Hapa ndio mahali tunategemea kujikimu kimaisha. Kwa muda wa mwezi mmoja sasa tumepitia changamoto mingi. Ni majuzi tu maji ilipitia ikaingia kwa magari za wenyewe. Tukapata hasara. Hata hapa chini kuna watu wa maduka wenye injini zao zililoa maji, mataa kila kitu ziliungua na wakapata hasara kubwa sana. Mimi ningeomba serikali ya Kenya, hasa serikali ya county Ng'ang'a hamwe na muthikira Inooro FM no akigura uria matata ma athondeki a ngari hamwe niyo mechanic guku mwena wa Ngurogo magiteta na riki na undu ngi ni report twathi na mbeo kurumanira nayo ni uko ngikimihararia mathaa macio mange. Ni njitagwo Jathan Kamau ngicokia mwaro kuri mwena wa studio. Ni ngatho cia mwanya Jathan Kamau. Riri arimi marikite migunda-ini ni undu wa kimera kia mahanda. Ataramu a ngirigaca ni morĩtie arimi metikire kuhanda mbeu iria cietikiritio na thirikari. Ataramu moigite mutugo ucio ni guteithia arimi kuongerera umithio wa magetha ma migunda yao. Ni mwandiki witu kuria Laikipia Peter Mwangi uri na uhoro uyu makiria. Arimi kuma miena ngũrani ya bũrũri marikite migunda-ini kuhanda niguo mbura iria ikoretwo ikiura ndikorire thi.
no ona gukiri uguo ataramu a urimi marathingata arimi gwikirira kuhanda mbegu theru iria cihetukitio ni ruhonge rwa KEPHIS itemini ria kugia na magetha mega. Twina kambuni cia mbegu umuthi cia kuma kambuni ngurani na ni marathomithia arimi uhoro wa mbegu iria menacio na tumetite nigetha makorwo makirora mbegu iria certified kana iria ikirite iria hitukite ikiro iria ciagiriire nigetha makorwo makihuthira indo icio ni undu wa kugia na magetha mega. Na rĩrĩa kũgũra mbegũ ciaku we wĩta mũrĩmi nĩ kũrĩ na kambuni ya KEPHIS ĩrĩa nĩ shirika la thirikari ĩrĩa hotaga gũtũ guide ũhoro wa gũkorwo na mbegũ njega nigetha ũkĩhanda mbegũ yaku harĩa mũgũnda ĩgakorwo ĩ mbegũ certified na mbegũ ĩroretwo na njĩra njega nigetha ũkahota kuona maciaro na ũkahota kũgũra mbegũ climate smart nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoretwo na challenges cia ũcenjia wa rĩera. Maritie mari mugunda-inĩ wa Namiroko ward-inĩ ya Marmanet hindi ya mathomo ma urimi maria matabanĩtio ni kanitha wa GG-FAN ũkinyitania na thirikari ya kaunti ya Laikipia. Bata munene ni guteithĩrĩria mũrĩmi kũmũnyitithania na endia a mbegũ na bataraitha iria genuine, kũmũnyitithania na gĩthomo kĩerũ kĩa ũrĩmi, kũmũnyitithania na endia a ndawa iria njega itathũkĩtio na motaro matiganu maria maumĩrĩte ihinda rĩrĩ ma ũrĩmi nigetha andũ aitũ mahote kwĩhũnia na mahote gwĩkĩra mbia mũhuko ta ũrĩa ateti maratwĩra. Nĩtũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ tũreheirwo gũkũ GG Farm. Nĩtwethomera maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi, ũhoro wa matunda, ũrĩithi na irio cia naihenya ta kabici, matharũ, managu, mbembe, matunda na ũrĩithi wa ngũrwe na ng'ombe. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩratũteithia maũndũ maingĩ nĩ tondũ ona tũgĩũka gũkũ kũrĩ mbembe tũtakũmenyaga bara yatĩ yayo ĩkoragwo ĩhana atĩa. Na rĩu nĩtwagĩa na hinya na ũrũme wa kũmenya atĩ no tũthiĩ tũhande mbembe ya haraka ona DK ona na mboga ona spinach ĩrĩa ĩ gũkũ atumia gũkũ thakame makũihũria mwĩrĩ biũ. Oho nĩguo magacemania na ataramu na makaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na magataũkwo wega ciĩgiĩ mogarũrũku marĩa marahanĩka sekta-inĩ ya ũrĩmi ta ũcenjia wa rĩera, mbegũ cia mĩmera iria ithundũrĩtwo ona mbegũ iria mũrĩmi abatiĩ kũhanda kũringana na kũrĩa ararĩmĩra gatagatĩ ka mangĩ. Ngiriboti ya Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũrimũ wa higo nĩ ũmwe wa ĩrĩa hatagĩrĩria mũrwaru kĩmbeca thabarĩ-inĩ ya kũmatha ũtungata wa gũthambio thakame. Mũrwaru wa higo ahũthagĩra makĩria ma ciringi 15,000 oro mweri gũthambio thakame hamwe na kũgũra ndawa, na aingĩ ao makoretwo makĩhocia mwĩhoko wao harĩ kandi ya thirikari ya SHA nĩguo gwĩtiria thogora wa igũrũ wa kũrigita mũrimũ ũcio. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩagomanĩte na arwaru erĩ a mũrimũ wa higo na gũtacorera mbica ya thabarĩ na ngarama ya ũrigiti wa mũrimũ ũcio. Taũni-inĩ ya Keno thibitarĩ-inĩ wa gũthambĩrio thakame wa Africa Dialysis Center turacemania na mwarimũ James Macharia kuma Muli Farm mũhaka-inĩ wa Murang'a na Machakos wodi-inĩ ya Kabiti, ũrĩa ũkoretwo agĩũka gũkũ maita merĩ o kiumia gũthambio thakame kuma o mwaka-inĩ wa 2024 aha agĩtũtarĩria thabarĩ ĩrĩa ahĩtũkĩire. Ndaonire magũrũ makwa mambĩrĩirie kũimba na ngaiguaga gĩthũri gĩakwa nĩ ta kĩna heho na ngĩcoka ngaremagwo nĩ kũrĩa. Maumĩrĩra monanirie atĩ ndĩna maĩ gĩthũri na magĩcoka makĩonania kidney ciakwa nĩ ibĩrĩte na magĩcoka makĩonania ngoro yakwa nĩ ĩna walls imwe nene gũkĩra iria ingĩ. Maũndũ macio marehagwo nĩ pressure gũkorwo inene thĩinĩ wa mwĩrĩ. Haha ndagĩtarĩ Jeremia Karanja na atungati a arwaru nao magĩtũgereria ũrĩa ũthambia wa thakame ũtabanagio na oho nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria higo kũremwo nĩ wĩra na ũrĩa mũndũ angĩgitĩra. Atangĩkorwo nĩ mũrwaru woka rita rĩa mbere mathaa nĩ mana, no angĩkorwo nĩ mũrwaru woka rita rĩa mbere nĩ makoragwo mandĩkĩirwo tũkwambĩrĩria na mathaa merĩ tũthiĩ tuongereire matatũ nginya tukinye hau he mana. Thakame ĩrakorwo ĩkiuma thĩinĩ wa mũrwaru ĩkaingĩra macini-inĩ ĩgĩcokaga na hau niho gĩko kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa thakame kana kĩrĩa kĩmwe na wa igũrũ kĩrarutwo. Ambĩrĩirie na arwaru ta atatũ ũguo, no ũmũthĩ ũyũ
thutha wa kahinda kau nĩ tũkinyitie arwaru 30 na kĩndũ arĩa tũtungataga o kiumia. Kuma hau tũgatuĩkania nginya itũũra-inĩ rĩa Gĩkĩngĩ Gatanga, mũciĩ kwa mwanake ti Kennedy Karanja kana Ken the Warrior ũrĩa weheire rĩtwa rĩu kumana na nditi ya gũkorwo omĩrĩirie gũthambio thakame mĩaka 9 no mĩaka 2 mĩthiru akĩhota kũheo higo nĩ mũrũ wa nyina. Ũguo rĩu ndathiaga gũthambio thakame no nĩ ahũthagĩra ndawa nyingĩ cia gũtigĩrĩra higo ĩyo aheirwo nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Brother yakwa thaa ici ndĩna higo 3 haha nĩho ndekĩrĩirwo haha ũguo ngĩrora nĩho ndekĩrĩirwo higo. Ndekĩrwo higo kahinda kau kwa mĩaka 2 nyuĩte ndawa ikonia igima na ici no cio iria imwe mũrona ahũthĩrĩte ici no mũhaka higo ĩ-maintainwo nĩ ndawa na gũthiĩ check up ũthiaga harĩ mĩeri 3 no angĩkorwo nĩ emergency gũtirĩ hĩndĩ itangĩthiĩ. Hũthagĩra ndawa cia ngiri 18 o mweri na itarĩ nacio rĩu thiaga kũrĩ arata akwa makandeithia ngahota gũthiĩ gũcigũra. Na hihi aya erĩ Macharia na Karanja nĩ marũgamagĩrĩrwo nĩ kandi ya thirikari ya ũrigiti ya SHA. Dialysis maita merĩ kiumia, koguo nĩ maita maigana 8 na SHA nĩ ĩrĩhaga. Check up nĩ hũthagĩra ngiri 7 citekũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA, icio nĩ ithuĩ twĩrĩhagĩra, na consultation fee nĩ ithuĩ twĩrũgamagĩrĩra ngiri 1,500. Nacio ndawa rĩmwe nĩ ciũkaga na rĩmwe cikaga, rĩmwe no ciage nginya mĩeri 3, rĩmwe cioka tũkarũgamĩrĩrwo nĩ SHA. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Itoigire kuria Kirinyaga kuria honge cia ugitiri kaunti-inĩ ĩyo ciugĩte cirĩ cemba kũngethanĩra na ũici wa kahũa ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka kaunti-inĩ ĩyo. Ekinaĩ makoretwo makĩgetha kahũa ka arĩmi mĩgũnda-inĩ na gũcoka gũkenderia mbũrũ kana thogora wa gũte. Arĩa angĩ nao makoretwo makĩbunja matinga ma gũthĩa kahũa na gwĩthara na kahũa ka mamirioni ma mbeca. Na mũnini wa komishina mwena wa Gĩcũgũ James Maina erĩte arĩmi mathengie nganja ciao ciĩgiĩ ũgitĩri wa kahũa kao, akiuga nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ kagitĩre. Araragia hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi a kahũa kũrĩa mwena wa Kianyaga. Ya kwamba pia hatuja kuwa na shida kama zile tuliona wakati mwingine. Kumbuka kuna wakati tulikuwa tunakibizana huku na wezi wanaingia kwa mashambani, hata wanakata mti mzima. Mwizi anaingia kwa shamba, hakubuki hata kuna kesho. Hatusemi ya kwamba tunataka kuwe na wizi wa kahawa, lakini ilifika wakati wengine walifika wanaingia kwa mashamba wanakata mti mzima. Tunashukuru ya kwamba kwa muda, sijui kama ni sababu hatuna kwa kahawa saa hii kwa wingi, lakini ombi letu ni kwamba tuendelee kushikamana ya kuona ya kwamba huo wizi unaisha na tunaukomesha. Tumeukomesha kwa njia nyingi, sababu tumekuwa na uhamasisho kwa wananchi, na pia wananchi nao pia wamechukua jukumu ya kuona kahawa ile ambayo wako nayo kwa mashamba yao wanailinda vizuri. Kwa hivyo ombi letu ni hilo, tuendelee kushikamana kuona ya kwamba tunalinda kahawa yetu kule mashambani na tunaendelea kuimarisha quality ya hiyo kahawa na kiwango kile ambacho tutapata kutoka kwa hiyo kahawa. Inooro Mĩaraho, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Tuharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa thirikari ya Faranja nĩ ĩthengetie wagagu wa mũingĩ wĩgiĩ meri yao ya mbara ĩrĩa ĩkoretwo gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kũrĩa mwena wa Mombatha. Barũthi wa Faranja gũkũ bũrũri-inĩ Arnold Sikwet oigĩte meri ĩyo ĩrokĩte na mbirarũ 800 kuma Faranja arĩa macerete Kenya kũmatia thirito yao na aruna ao a KDF. Oigĩte maabitha acio marathomithia mbirarũ cia Kenya cia maĩ-inĩ ciĩgiĩ ũgitĩri wa maĩ-inĩ. Kũrarĩ na wagagu gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ makĩria rĩrĩ kũrĩ na mbara gatagatĩ-inĩ ka Iran, Amerika na Israeli wĩgiĩ kuonekana kwa meri icio cia mbara. The French task group deployed here is a Jeanne d'Arc mission that is a training mission for our cadets. That means that on board our ship we've got some young officers that will finish their training here at sea and then join their first unit. But it is also an operational mission. That means we are patrolling, we are delivering security at sea, and it is all about partnership, especially with our allies and partners in the whole Indian Ocean.
Thaa mugwanja iraitukia ndagika 16 riboti ya mwandiki witũ Francis Mandi kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩyo yatũhingira mohoro maitũ ma Inoro thaa mugwanja na njĩra ithiranĩte nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra gĩa na mĩaraho mĩega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhĩ na. Oh yes, atiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kwambĩrĩria gũtatia ngogoyo nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩ handa thinacara cia hwaĩ-inĩ, na tũkwambĩrĩria na CDM Kĩratũ. Ĩno nĩ thĩ harĩa hothe ũrĩ, karibu sana ngogoyo-inĩ. Good afternoon. Kabisa mũndũ ũgwĩtwo Waweru wa Seasons nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ kũrĩa Kasarani. One ogua ĩno nĩ thĩ maũndũ nĩ merithĩ no mũndũ witũngũĩre na ũikarage watĩire wa mbere nĩ gũciarwo we na nĩ waciarirwo wakerĩ kwerera thĩ no ndũngĩgĩtũra thĩ ngaiga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi ĩno nginya ũkamerera. Ũguo nĩguo kũrĩ Kĩnyumo wa Gĩcũgũma ĩratatĩra ko tukanatirire mundu tondo tiwe Ngai Ngai ni otuanagira ona watonga wale indondo getere andu onolo tari ni mwigire irikana rogeciaro marinjaganwa gĩkĩndũ no ririkana rĩo gatwa ũtigĩikĩre one angĩ gĩtao better best ine waigua no geithia Chege wa Cookies nyaga otana ciaro no tana menyathi mariangi wĩra gũtoi na mayo na thina tawe na maũtire othe indi wĩrago ndũrĩmĩ ona wathiĩ na rũgũrũ gũkora noguo kũhana ona warora na itherero guothe noguo kũhana ona woka Gĩkũyũ-inĩ ũguo nĩguo kũhana guothe. Rũgũrũ wa KU nĩ waigua ĩno nĩ thĩ maũndũ maya mendaga gũkuo na mũgoto. Kanyĩrĩ wa thoko ya Mũthurwa gwakĩrwo atĩa mbũrũ wa Kĩmani gĩtengera ngogoyo nĩ ĩratata mbũrũ wa Kĩmani magaithie mũno. Gideon Njara wa Gĩoce, habari ya Nyahururu ndugu yangu. Reke twĩre ndagĩtarĩ Gĩcũa wa Mbũi happy birthday. Happy birthday Gĩcũa wa Mbũi kuma wa Njohi Kĩbeberi Nyandarua County. Wakinyia mĩaka igana Gĩcũa wa Mbũi. Shomora.
mundu gwitwo Baba Jau no gwa roiga ino ni thi DJ Flash geitheka muno na ugeithiria mzee murana wa kuigua wega kada cia kanyanya-inĩ kĩnamba kĩarie Mjoto Pauje Gas Sylvester wako ndani ya Gogoyo ni mwageithio ni DJ Flash wa Citizen muthe njĩkĩrĩte gakũbia karĩa waheire DJ Flash kawĩra Gogoyo back to back. Tiganero ni mbesa andu wandage kemwe urore muthuri ucio nene warikarereko na niwe watuma udeketa sumayo kana murigo wangu mwendwa kururania itu kururania itu ema nikwenda kwa ngoko ukoma garungu mwiretu muthaka garagera thome wangea ningenjera wendo uita thangari nigenda kunywa rithathi mwendwa ni kindu hatare Abdul Kadere wa Alofa kwerwo atia geithia ndereba ciothe na aruti wĩra othe Alofa Travels Tiriza Jones coco wa Gaceri mukora gwaku unjiraga mutire undu ni mwiretu ungi murata waku akoragwo akienda ukanjira excuse ukamumagaria mugaikaranja mathaa maingi ucoka gende toro ane uru kabisa indokia mundu murata etimutigaga enda kuhero tha mwendo wakwa wanyenda ni ukangora kurura nange ainake amuharuru kanange nigekwirira kiraitangiona wanyenda ni ukangora ici akere ciugo ina uge muingi muno MC Terry mageithia muno Bere North niwe ningwendete ona itare na mbesa kuri indo nyingi njega murata itangiguru na mbesa menya ndukanerire aturirwo ni njira utire uheraga na riongi menya ndukanerire kabisa tikwenda kwa ngoko ukoma garungu mwiretu muthaka garagera thome wangea nigenjera wendo uita thangari tikwenda kunywa rithathi mwendwa ni kindu hatare ate ae ingenda ate mwiretu muthaka ageragira ku Monica Mamzwini geitheka muno na ugeithia your daughter Winnie Jerry Monica mwithika andu atheka maroiga atia hwaĩ Nairobi mbura nĩ yo irama barabara nyingĩ Nairobi hana kware andũ harĩa mokaga shifuti cia rũcinĩ mokĩte na thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa tũgũthiĩ barabara twĩmenyerere wona maĩ maingĩ coka na thutha gĩtheka mũno Muiga Police Canteen well tuned Derito driver Derito wa nyama Mwangi wa Dofori Kanyi Mechanic na Terry Ann Counter Lady na mwageithio ni Gabriel wa Mutito joera iguoko kuma Muiga Police Canteen riganirwo ni Besha Alezishiwa Henya kutoka Rware arenda stuka ukwenda stuka ya Rugwetikana ya Jimmy Wayune Alezishiwa Henya sema ni stuka gani ya Wayune ama ya Rugweti na mundu gwitwo Kenyambi na wageithio muno ni mundu gwitwo Nyaga ari kundu gwitagwo Edmonton Canada ajira ngugeithia muno mwina Simon wa U&I Bank mugeithika muno ngeithi cia Nyaga kuma Edmonton Canada Mureithi Nyika Urioku Ndeithiria waziri Mutahi wa Kagwe muno no murado ne marenda kuhandai no mbegu cieko
Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa. Nikabago ikara itare na munyendi ando hango igageta mwana wa itumbe kana maho arere akorerioa na machio mothe mwendo andongemona okwenda njeki atia mwendo itarendeka neguo wone ndire nonge na ndikagea ucioko heti ohoro netukumweta tondo ndingienda kwagagio ndemonini. Gaka nĩ kega nĩ ga Joseph Kamaru getagwo oha mĩrigo ũcio kũhete ndeto nĩ tũkũmwĩta. Mũndũ anogio nĩ mũrigo nĩ aigaga thĩ na nguona ta ngũnogetie na ndũkiuge rĩu nĩ wambĩrĩirie gũtara maimwo na marĩa ngũhete ndari ndũngĩmona nĩũĩ wega hihi kana nĩ kwĩrwo atĩ nĩ ngoragwo nonge wathubea kuchereria wendo ndũgaitĩke mwendwa ndire nonge na ndikagĩa tiga mĩaki. Wĩna ma ndũrĩ ũngĩ handũ ndũrĩ wathubea wĩigĩire handũ wĩna ma ona thimũ yaku ĩngĩrorwo hatirĩ ũngĩ wĩna ma ndũrĩ na mũndũ ũcĩvĩte mheshimiwa nati rĩmwe nĩ ta wendaga ũigua rĩa nguga rĩrĩa ũkũnjĩra ndĩnonge mũndũ itoĩ na nĩ ũru andũ mendaine reke ngwĩre gũthimanaga wendo na tũkombe ũrĩa ndoĩ nĩ twatiganire nake ona marũa ndimwandĩkagĩra na ndakwĩra ũguo roiga atĩ nĩ kũrĩ ũngĩ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ mwendwa ndũkĩmwĩte atĩa nĩ oke haha ũcio ũngĩ tũmuone. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Kenia Gĩkonyo wa thoko ya Kayore. ũrĩa wĩrirĩte mwendwa nĩ ũkuona tondũ ngoma itũrĩkaga ciathĩnjĩrwo ona ngĩkwendaga mbũri gũtitũire oha mĩrigo ngoigĩrĩre waguo ũrĩa wĩrirĩte mwendwa nĩ ũkuona tondũ ngoma itũrĩkaga ciathĩnjĩrwo ona ngĩkwendaga mbũri gũtitũire oha mĩrigo ngoigĩrĩre waguo. He mũthikĩrĩria roga macio nĩ maheni nĩ harĩ ũngĩ angĩkora hena ũngĩ ndũkĩmũrehe atĩ kau nĩ kega. Thengio Kanyĩrĩ wa thoko ya Mũthurwa ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo oha mĩrigo. Atĩ rĩmwe nĩ ta wendaga ũigua ũrĩa nguga konjera ndĩna ũngĩ mũndũ itoĩ. Geithĩka mũno mũno wa Mario wa Farm Yard Enterprises. Geithĩka mũno mũno na geithia arĩa othe mũrutaga nao wĩra kũrĩa Nyerĩ. Nĩ ndĩramuona mwendete Ngogoyoma. Ũcio nĩ ũhoro mwega mũno wa Mario wa Farm Yard. MC Gathire wa Wempa kwerwo atĩa no tũraitĩka nĩ thaa 7:30 wa Jehovah Seasons nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Hena rũngĩ rũracoka rũrĩa Kamarugaga Carionge nĩgetha rĩu tũrĩrigĩrĩria na mũthuri Mũthoni rwetwo nĩ Kamau wa Karuga kuma Gatondo South. Reke nĩ tũkũigua Carionge wa kũhenagia ationa Petro Mwanyuria mũtito wa ndĩ warĩ thutha atĩ nĩ rĩbuti ũhetwo na mwarĩana hamwe na ndereba na ndereba ĩyo ndĩkũriga ndereba ĩyo ĩtagwo wa ng'ombe ndereba reke tũine rũrũ hamwe tũrĩ ithuothe nĩ rwĩmbo rwega Carionge
na mũrothikĩrĩriaga hĩndĩ ĩmwe nĩ ndĩmũria ciũria ikoniĩ rwĩmbo rũrũ. Kumanda kuohera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ tiga gũkihĩra maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia nĩ ũngĩ ũgwetha we nĩ atĩ ũngĩ atĩ mũrata wanahenia maingĩ no reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico. wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro tetũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha tenere buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana Bernard Mũtiga wa ng'ombe nĩwe watwarithagia mũraũ ũcio. nĩ muonirwo na nginya mbica ciĩho ndũngĩrũga tiga kwĩyohora mwendwa ke ngũhe ũhoro warega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ fotokopi ya mbundi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia kabisa mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore. ũngĩona ndagĩtarĩ wa Mbũi wa Mũturia akiuga kabisa ũmenye rwĩmbo nĩ rwega rũrũ nĩ rwĩmbo arwendete mũno rwĩtagwo Ceri ũngĩ wa kũheanagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha. Caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi kabisa. Gogoyo legend. Good afternoon GVN, good afternoon wakili Jagawaje here. Ngeithi nyingi kuma kũrĩa mũkinya-inĩ ndaciamũkĩra munasikiliza Gogoyo na Maitũ wa Nyũrũ. Mũgeithie mũno Maitũ wa Nyũrũ kuma mũkinya-i. Thengio wakili Jagawaje here. Nyĩmbo citũ ndereba ĩyo nĩtwamĩmenya. Yeah. Geitheka muno Shadrack geitheka muno Shem geitheka Jikaze Sarai na Recho Kirofi geitheka muno mwekũrĩa Sagana Gardens na mũrĩage shwa wa Boy happy birthday kuma kwĩ governor wa Gogoyo 048 githe mũtio Kamaru anaingĩra ciũkaga ithatũ etera mũigua rũngĩ rwega mũno rũhũrani mũno rwĩtagwo Mũthuri Mũthoni. Gogoyo back to back kabisa. Ilianda toire vitonde idagia ndikahe kanini nendaga kurora mburi nakeo nigetha nguranirwo nanda nene hangiria na meciria ikienda kuhikia mwari wa ng'ania atuĩke kĩndũ gĩakwa ikienda
ndenda kuhikia mwari wa ng'ania atuike kindu giakwa Ngugoyo nĩ tate. inang'aragu hanini mirika thĩinĩ wa ngoro yakwa ungienda wanjeterera hwaĩ-inĩ nĩngũka kũnyua ũcũrũ kana ũnjĩre wĩna ithaga rĩene nĩguo ndikagie nawe njino kũrĩ ciana cia mũmbi nĩguo ndikagie nawe njino kũrĩ ciana cia mũmbi Kabisa. Ati amwĩre kana ena ithaga rĩene. Inyuĩ mwĩna Ivasha mũinũke kahora mũkĩinũka. Gira cia mbũri 90 na ngoima 6 hamwe na ũgeni na thenge ya kĩrige na ngoima 6 hamwe na ũgeni na thenge ya kĩrige Kabisa. Jire wa Starehe Bushire Gaitheka. Nĩndĩraririkana mũthenya nĩ ũrĩkũ Njire. Jire weds Jerry. Jerry weds Jire. Wikarĩte nake ta mĩeri 3 akĩhandaga theca ngũgĩ ngĩkirangĩra ndũtũ kaimone ngererwo kondorita ũngĩanjĩrire itana kũhikia kana wĩke ũndũ wa gũtũma menye atĩ warĩ kanini kana wĩke ũndũ wa gũtũma menye atĩ warĩ kanini. Andũ a Nyandarua thengio ngeithi cianyu nĩ ndaciamũkĩra iria mwatũma yori wa Metuba. Asante sana watu wetu wa Nyandarua. Mũthuri mũthoni tiga kũina mbũri mwarĩguo nĩ athire Ndithemba 8 na ndarĩ aracoka mwarĩguo nĩ athire Ndithemba 8 na ndarĩ aracoka Ta gesi nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũracoka, gesi nĩ rũrĩkũ rũraingĩra. Wa mbere ũrĩa ũkũmenya nĩ rũrĩkũ rũraingĩra ngũmũthakĩra igĩrĩ iria gwĩtia. ndũgĩthiĩ mũcarie nĩguo mũke nake na nĩguo mũgĩũka mũke kahora o ta mũndũ mũgima na nĩguo mũgĩũka mũke kahora o ta mũndũ mũgima. Kabisa, request ya Kamau Akarugo kuma kũrĩa Gatundu South. Rwĩmbo rũrĩa rũraingĩra mwĩharĩriai nĩruo rũu rũkĩingĩra nĩruo rũu rũkĩingĩra. Kaĩũrayũa kĩongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane. Rĩu nĩ ũguo nĩ anjoya rĩu. Wendora warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. O nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Na nĩ tũrakerũra. Munjuga we. Ndamenya kũrĩa ũrarĩ hwaĩ. Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Rũgũrũ wa KU nĩwe wamenya wa mbere atĩ rwĩmbo next ruma Munjuga. Rũgũrũ ĩtia kĩrĩa ũkwenda rĩu, ĩtia gavana kĩrĩa ũrenda. Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cuku wa haki yako ũcio nĩguo mũcara wake
Mujuga rĩu maceraga na Mũhĩndĩ Exhauster. Maroneka mũkũrũ-inĩ. Ketiga komoka na waigua teimera te wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Ate Kali ni kali. Sugar shot Mujuga Eone akwe njera na ndere gorwe mwana ketiga kono gya duyo kematwaraga dudu Kiendaga komo ikia nawe ukimũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Kenyambi nĩ ũyũ ũrĩa Mujuga ekaga. Yeah. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mujuga arĩaga kahũtĩro na akanyua kaũkĩ. Handũ Mujuga arĩ ndũngĩaga kaũkĩ. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa kanjoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Kabisa. akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Yeah. Igua rwĩmbo kwagĩra. Mujuga we Wairimũ wa Kago wĩmanyarare Mujuga arĩaga mbũri ciene. Geithĩkai mũno Jeff wa Wakulima na Gathanwa mwene kũrĩa Leisure Resort mũkũrũ-inĩ nĩ mwagethio nĩ Mũhĩndĩ Exhauster. Iratata nginya mũkũrũ-inĩ, asante sana. Ginya Zinka Restaurant. akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Kabisa. Rwĩmbo rwa Alex Shiwa ihenya nĩruo rũracoka. Egwĩtĩtie Stuka. Waigua rwĩmbo Stuka ũkauga no tũraitĩka. Thengio mũno Gabriel Ithũmbĩ kuma kũrĩa Ndaragwa. Magaithie. Ũmũthĩ ndĩna andũ aingĩ mũno wa mũkũrũ-inĩ. Karĩ kĩ andũ a mũkũrũ-inĩ mwaheo ũmũthĩ mũingĩho ngogoyo-inĩ. Waigua Stuka uge no tũraitĩka. Kabisa. Gũkũra nĩ kũũru. Happy birthday Gashua Wambui, no tũraitĩka. kĩrĩro nĩ gĩake mwendwa Stuka mahĩtia ti maku tiga gwĩthikĩra cũtharĩria wone atumia aingĩ akũrũ marĩa airĩtu athaka mũno ciĩrorerwa tũngĩtũra mĩaka yothe wĩ mũirĩtu gũkũra nĩ watho kuma kwa Mwathani thaka waku wothe nĩ ũgatuĩka thĩna waretha gwĩciria ũthondeke mũthingi Stuka sikia Twahenio nĩ mĩago rĩ tũkoimĩrĩra ĩrĩkũ? naigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro ũkĩrenda kwĩra ndũkamenya aciari kũrigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mĩtugo nĩrĩ mĩega nenge mĩũru kabogĩa na mĩego kagaya mũnyaka wagĩa na thuri aingĩ nĩ ũkerira thutha
Bogo nyinge ngwere na maitire dadi stuka kabisa. Ni request ya Alice Shiwa Henya kumarware ate bogo nyinge itire dadi noyo gwane kuga ate mushara wa mehira ni metino minge na wamweki wega ni miago na ikeno matungata wega ni ukona rugai waengio ni miago kwenyerereko gukora ni koru gweti wanjeri tukainwo nde nyomba itangeota kuma wega wakwa wothe ngurianga wikatea taremwo ni kuma thienga urengita stuka we sikia miondoko gukora ni koru twahenio ni miago ri tukoimerere riko mushara wa mehia ni metino mingi amwekioga ni miago na ikeno matungata wega ni ukona rugai wahenio ni miago koimerere riko gukora ni koru rugweti wanjeri rukainwo nde nyomba itangihota kuma wega wakwa wothe ngurianga wikatea taremwo ni kuma thienga urengita stuka igwa hau igwa rwimbo kwagĩra banana miondoko Kiambu Police geithikai muno ni mwageithio ni Mr. Waweru iratata nginya ko waona kabisa. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer, ina NPK ya 17. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo, igitagira nekahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ni othibu ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenyeshia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Murimi wa bebe, bosho, waru na matunda. Eno igwete cia kabuni itagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wira witu munene guthondeka dawa cia kurwa na ria tutambi tuothe orudumwe na dawa cingihonia na kugitira mirimo. Kumenya cia Green Life nyitanira na ithu oro cine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe nguguyo nyetate tumu ukegwa tumu tuthiene kia ATM kana kegwa tumu turare kugeithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio
ikayoriganĩirwo irigũra nyenduti ũndũ ũmwe imũrata wa mwene arĩ thĩna Maya matumbe maya maboiro Nwena nienenie Januari wa gakui maitho marona na marenduĩrĩro na mangĩ mũrata mwene ndaikanagio na njathĩ njagĩrwo ngũkũ ĩkomeire ũnjogekerere na ndũkamumie njake njekĩmenyagwo nĩ mwene nema na kĩrumaga mũhiũhĩria Shomora Maya matumbe maya maboiro Ngothejeire ngũkũ na wakĩrĩa nyama na wakĩnyua thubu na wangarũrũka wauga ũinũke kĩonje kĩrumaga mũiyũia nĩ tũrĩkanĩre itongairĩkanĩire kĩroko kabisa Maya matumbe maya maboiro Gũkora nĩ kũũru mũndũ aringanagĩrĩrio ta ngaita eterera nĩ ũkũigua eci wa mahatha wĩkĩre nyaga Gatimathima moto akuĩ mũrango-inĩ aku ndĩrĩ mwaki takwa gakwĩrire ciomo gĩcioma na mwaki kĩrimũ kĩa Ngai mũndũ toĩ thimo nĩ mũru Maya matumbe maya maboiro mũndũ toĩ thimo etagwo kĩrimũ kĩa Ngai Gũkũra nĩ kũũru Gũkũra nĩ kũũru gũkũra nĩ kũũru niĩ ngatuĩka na itina ta kĩondo ngaringanĩrĩrio ta ngaita kabisa Maya matumbe maya maboiro ate akaringanagĩrĩrio ta ngaita Gũkũra nĩ kũũru cianungaga bonda cianyina wa raiti ciana nunga mairĩte ũnjogekerere na mwena wa raiti ndeto ithiragĩra itherũ-inĩ Maya matumbe maya maboiro no tũkona ndahi nĩ ndĩretha mũndũ wa ndahi na wakũruta ihuti ũkaĩ mwareire kĩ tũrethi twa gwitũ ikai atendera kaĩ mwareire kĩ tondũ mwatendera ta nyanya twarĩire matumbĩ na tũkĩrĩa ngũkũ nĩkĩo tũkinyaga na wenge atĩa Maya matumbe maya maboiro mũndũ ũmwe arutĩre ũkũmĩruta ihuti na tũmũne ndahi Waigua kĩarĩra atĩa Gĩcerebu Kamaru waigua kĩarĩra atĩa kĩahutio nĩ mwene na moko waigua kĩarĩra atĩa kĩahutio nĩ njorua na moko nĩ waigua rĩa kĩahuga na magũkengeta ta mwera Maya matumbe maya maboiro Ceceni ya ũndũire witũ Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane kana nyuma ninengerwa narua kĩrĩa mũnyigeire ndĩmwĩtĩre gĩathĩ kĩa rũciũ mwenjerire ndoka ũnikia ndakwa ngathĩnjĩrwo ngũkũ ya nyama nĩthĩnjĩrwo narua niĩ GM ndingĩtĩra gĩathĩ kĩa njaithi wange cianyitĩte wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyĩra ugakorwo nĩ gateni ũrenda no wĩna gateni handũ
tongore dianda kogikoroka kianda nongwina ndiole wandonyo na niende wathoko gokirio tendagia matumbi aungo uteirie dianda kokoigwo kiana kongobina nitorekanere dianda kwandaetia kogwanja gwake ingo-ine na mundu itonga iciraga rucine njera kirio kwenda emureirwo nereko nichianda kwa mokomire na ndariko-ine murathie na mitwe mugakuroroka mukagaragara tachianja ndimwirite kaingi onichianda kwa mwenywa mutikonie ngainda muririkanaga riria murakena riria muratheka kuri mararirio ni thina gira wega kirio kwenda gukira undore manyia kabisa. igwa rwimbo kwagira muikinya kairo ni araitire mwana roinga ri nyondo cia kuongwo korwara ri muge muikinya kairo angemuheire mwitha wa ng'ombe kirimo ni kioru kierwote mairigo kigiraga ithano anabanga kierwaicha muti gikaicha muti na iratu ate kirimo ni kioru gira wega kirio kwenda gukira undore manyira ngetia rwimbo guku ngogoyo-ini no toko na ndahi no rameruta ihuti ende mwerete kainge onichiana kwa mwaigwa kure wenye kuereria muno tibaro ninge ndare meigua tanyege euno kweli onichianda kwa mwakeine rarendi mwambere ichokio mekebene minge gwikombe na mugunda mukuru uri umatho negua mugunda mukuru uri umatho thengio mundu toe thimo tagwo kirimo kia ngai mochiano watugi no tana Inoro FM akiumira kiharo ni HM Kariuki mutigaire rwimbo rwitagwo njira kirio kwenda muciĩ watugi no tana Inoro FM tabarĩre no ĩtagwo ngogoyo ũrehagĩrwo nĩ Kamau wa Kang'ethe nĩ thaa inyanya cia muthenya nĩkĩ gĩtũmire ndiganĩrwo nĩ ibuku rĩa Ayubu Ayubu nĩwe Amos by the way ndakorwo ndariganĩrwo nĩngĩamuthomera kamuhari keho kamuhari kau nĩngũgathoma thaa kenda he kamuhari ngũmuthomera thaa kenda karĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos thaa inyanya mwarimu Zabron Mushiri kuma Kirinyaga niwe wina ndahi na nowe ũkũmĩruta ihuti Zablon Mushiri kutoka Kirinyaga niwe wina ndahi na nowe ũkũmĩruta ihuti ekeroro neruto merati na tunywereja atirio ndoge maitogwa nĩguo togwĩka ya thuronda theri na ndiendaga mehemehe hĩndĩ ĩrĩa gũkerũrwo nĩ thaa inyanya watho nĩ ũratwĩtĩkĩria ndire mayo manene ngiaya mĩatũ nĩguo nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga nake baba agĩkwĩra atĩ ana Mushiri nĩwe wĩna ndahi na baba kenjera wa mbũri ndũikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndahi nĩkwo atĩ nĩ thaa inyanya nĩkerurwo merutwo mĩrati na tũnyuĩrenja hatirio ndũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka na andũ maraihanĩrĩrie mara nĩ mehihaga mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro
ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, matemo ma mohoro. Rĩrĩa arĩmi marikĩte mĩgũnda-inĩ kũhanda, ataaramu a maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩ morĩtie arĩmi mahande mbegũ iria ikinyanĩirie ikĩro. Na ataaramu acio maugĩte arĩmi mangĩhĩmbĩria mbegũ iria ikinyanĩirie ikĩro no mateithie hanene harĩ kuongerera umithio wa magetha mĩgũnda-inĩ yao. Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arĩmi kuma mĩena ngũrani ya bũrũri marikĩte mĩgũnda-inĩ kũhanda nĩguo mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura ndĩkorire thĩ. No ona gũkĩrĩ ũguo, ataaramu a ũrĩmi marathingata arĩmi gwĩkĩrĩra kũhanda mbegũ theru iria cihetũkĩtio nĩ rũhonge rwa KEPHIS itemi-inĩ rĩa kũgĩa na magetha mega. Twĩna kambuni cia mbegũ ũmũthĩ cia kuma kambuni ngũrani na nĩ marathomithia arĩmi ũhoro wa mbegũ iria menacio, na tumetite nigetha makorwo makirora mbegũ iria certified kana iria ikirite iria hitukite ikiro iria ciagiriire nigetha makorwo makihũthira indo icio ni undu wa kugĩa na magetha mega. Na rĩrĩa kũgũra mbegũ ciaku we wĩ ta mũrĩmi nĩ kũrĩ na kambuni ya KEPHIS ĩrĩa nĩ shirika la thirikari ĩrĩa hotaga gũtũ guide ũhoro wa gũkorwo na mbegũ njega nigetha ũkĩhanda mbegũ yaku harĩa mũgũnda ĩgakorwo ĩ mbegũ certified na mbegũ ĩroretwo na njĩra njega nigetha ukahota kuona maciaro na ukahota kugura mbegũ climate smart ni undu wa uria kukoretwo na challenges cia ucenjia wa rĩera. Marĩtie marĩ mũgũnda-inĩ wa Namirok ward-inĩ ya Marmanet hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi marĩa matabanĩtio nĩ kanitha wa GG-FAN ũkĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Laikipia. Bata mũnene nĩ gũteithĩrĩria mũrĩmi kũmũnyitithania na endia a mbegũ na bataraitha iria genuine, kumunyitithania na gĩthomo kĩerũ kĩa ũrĩmi, kumunyitithania na endia a ndawa iria njega itathũkĩtio na motaro matiganu marĩa maumĩrĩte ihinda rĩrĩ ma ũrĩmi nĩgetha andũ aitũ mahote kwĩhũnia na mahote gwĩkĩra mbia mũhuko ta ũrĩa ateti maratwĩra. Nĩtũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ tũreheirwo gũkũ GG Farm. Nĩtwethomera maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi, ũhoro wa matunda, ũrĩithi na irio cia naihenya ta kabici, matharũ, managu, mbembe, matunda na ũrĩithi wa ngũrwe na ng'ombe. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩratũteithia maũndũ maingĩ, nĩ tondũ ona tũgĩũka gũkũ kũrĩ mbembe tũtakũmenyaga bara yatĩ yayo ĩkoragwo ĩhana atĩa. Na rĩu nĩtwagĩa na hinya na ũrũme wa kũmenya atĩ no thuthu tũhande mbembe ya haraka, ona DK, ona na mboga ona spinach ĩrĩa ĩgũkũ atumia gũkũ thakame makũihũria mwĩrĩ biũ. Oho ataaramu ya ũrĩmi marahinyĩrĩria aikari gwĩkĩrĩra gwĩkinyagia kũrĩa mathomo ma arĩmi maratabanĩrio nĩguo magacemania na ataaramu na makaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na magataũkwo wega ciĩgiĩ mogarũrũku marĩa marahanĩka sekta-inĩ ya ũrĩmi ta ũcenjia wa rĩera, mbegũ cia mĩmera iria ithundũrĩtwo ona mbegũ iria mũrĩmi abatie kũhanda kũringana na kũrĩa ararĩmĩra gatagatĩ ka mangĩ. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Namba nene ya Kenya no mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta mũrimũ wa kũhaica cukari, kũhaica thakame gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Na nĩ ũhoro ũraheanirwo hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi itũũra-inĩ rĩa Makutano Cherangani kaunti-inĩ ya Trans Nzoia marĩa maratwarithio na mbere nĩ bodi ya kũramata thũgũrĩ ya macani gũkũ bũrũri-inĩ KTDA. Werwa Mwangi nĩ aratarĩria. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũũrio mekinyagia thibitarĩ-inĩ nĩguo gũthũrimwo gĩkĩro kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ, rĩrĩ namba nene ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ta cukari, kũhaica gwa thakame gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Nĩ ndeto yumĩrĩtie hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ya rũhonge rwa KTDA mwena wa Makutano Cherangani kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Kwa majina naitwa John Kipto. Kwa hakika kuna wengi ambao wako wanajua wako na shida mbalimbali walipokuja katika kampi. Kuna wenye wako na ugonjwa sugu kama ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure na wako wanatambua. So tuliwapa elimu kuwa ni vema kujanga hospitali kucheck hizo vital signs, kuangalia pressure, kuangalia sukari. So tumahimiza kila wakati waweze kuvisit hospitali yeyote iliyo karibu. Namba nene ya arwaru ĩkĩyumĩria kũrĩa marakorirwo magĩthũrimwo mĩrimũ ngũrani ta kansa ya nyondo, kansa ya mũthiori, gũthondekwo mathĩna ta ma maitho gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Marĩtwa njĩtagwo Danica nĩ Kabirũ wa Ng'ang'a na ndĩ mũikari wa gũkũ thĩinĩ wa Trans Nzoia. Niĩ ngũkĩte gũthimwo prostate cancer nĩ ũndũ kũringana na mĩaka yakwa ĩrĩa ĩigana thimwo kana afya yakwa nĩ njega nĩ ndathimwo. Na njĩtagwo Rose Muthoni kuma gũkũ Makutano Cherangani. Kenete tũracokia ngatho nĩ gũtwĩciria wega nĩ ũndũ na gũkũ gwitũ
mathibitari me kuraihu. Francis Wanjaũ mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Kapsara akiuga atĩ kambĩini ĩno nĩ ya bata amu arĩmi aingĩ a macani gũkorwo maraihĩrĩirio nĩ thibitarĩ nĩ maikaraga mangĩgetha motungata ma ũrigitani rĩrĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ ta mĩrimũ ya marũngo nĩ ũndũ wa heho magĩtua cai. Ya e-camp kuweza kusaidia hasa wakulima wa Cherangani, lakini haijakuwa capped na wakulima peke yake, hata wakaaji wote wa Cherangani iweza kuwasaidia juu unajua wakulima ni watu wanaamka asubuhi sana, wanaingia kwa majani, wanachuna na majani iko na maji, na at one point hawapati time ya kwenda kufanya health status, kuangalia status yao. Rũhonge rwa KTDA rũkiuga mũrĩmi nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ ũthii wa na mbere wa ruo na nĩkĩo rũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũritũ ũgima mwega wake wa mwĩrĩ. Ũtungata ũyũ ũkĩrĩkana nĩ gũkorwo ũkĩnyagio matũũra-inĩ mangĩ. Splenda Loyelo, I'm a representative of KTDA Foundation. All is committed to putting the farmer first and also considering the proximity of medical services that the tea farmers have is limited, so it's great for them. Shesheni ya kuna Inoro FM ni zitagwo Wero wa Mwangi. Matama mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Moga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Gugoyo netate ngoma marũa macio mwendwa anajuga nĩ sorry tondũ niĩ ndakũmenyithĩtie atĩ nĩndĩrathie ng'ambo nĩ marũa mangorire mũrata itarĩirie ndoiga nyandĩke raini icio cierĩ we mwendwa thome ũthaithe ndũgecirie ũru tondũ tikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ ndoigĩka. Ithaa rĩrĩ rĩroka nyĩmbo cia part 1 na part 2 kana kĩũria na macokio. Twambĩrĩria na mũcaimo wa Jerry, my dear, kwa heri. Nĩnjũĩ ngũgũtiga na kĩeha kĩingĩ mũnyendio ngĩciria atĩ niĩ ndigacoka ndĩtũthiko tũnini niĩ ndathiĩ ngothi ya ũini mwendwa ngũcokerere maithori macio mothe ũrarĩra macoke kĩongo ũrata tũtitiganĩte nĩgũkorwo gakena niĩ ndaheo madaraka mahĩtia kwa heri. Mũririkane Zablon Mushiri kuma Kirinyaga niwe wĩna ndahi ndakamũnyotie. Icera twaũrirwe rĩo haha ndĩriganĩire ũrata ndĩkĩnyuma ikuĩ nĩguo niĩ ndamĩrora mwendwa ĩkahoreria ngoro ona hata twĩ nawe mĩario ĩrĩa twatĩmbire twĩ nawe kahiga igũrũ ngeragia kũmĩhingũrĩra nĩguo wandirikana ũgathirathirwo nĩ kĩeha mahĩtia kwa heri kabisa. Ndukanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka mũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkendana ũnjigĩrĩra thũmbĩ ndũreka tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na nĩ ũrĩa teti matatũ atĩ wona kũra niĩ ndĩkũhua kĩhũni mahĩtia kwa heri oye. Hahendaga mũndũ ũrĩte indo ciake tandũ me harĩa Duberi mararĩa kahũtĩro matongoretio nĩ Chege wa Kĩarie. Geithĩkai mũno.
Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa. Etatire Regio kama ujera dikuma moro magaithia muno maroiga atia mwana ucio Kangwira mumeni ongia moru taga bakeini oro wandereire kahinda gakwa no ningĩriganĩirwo tarĩ thagu ĩkunagwo nĩ makoro manjĩra-inĩ korwo wekĩte wega kanjĩra ndĩcaragĩrie niĩ ndĩ kũgũrũ gwa thubea tũngĩokĩte twĩnake ona nĩanyitĩte ciande wĩigua ũguo na niĩ ngĩigua Idharia part 1 na part 2 back to back. My dear Koheri part 2 Mweko iratatĩra kũmũtijĩra Werirwo mwĩcarĩria atĩ ndarĩ ngaro gatu anake mahana mahuti nĩũgoka kanitha-inĩ ya gathogo Jumabiri wĩtĩkie towe wiki ndũkoiga nĩ gĩkeno ndarĩ nakĩo ũkĩnjĩra mũrata wakwa ngundi mbaĩ nĩkĩeha ndarĩ nakĩo toguo niĩ ngĩkwĩra mahĩndi yakwa Inora hoye Gogoya hoye Atera huitomoroka kadara Thegi muno shiga wa cookies Wasalimia sana Kego wage shini kwaro watea Inora hoye Waja wasizanze kasarani niwe temkipa witomo de kadirako Geide kai muno jora iguoko geide kai muno muitona hige jora iguoko Asanteni sana kumakure ya tetu. Thank you. Gogoyo iratatataoke.
gathoni ye orire na meri ya mikongwe oiye yana ndigwe ura uketania na mami wanyu gathoni switi gathoni ye ndari kora ya gecaria mbeca gathoni njoke twikio iki kinya kwanyu ndayora wererarĩra mũno nĩ mahĩtia marĩkũ wekire maitũ gwakĩra kara mwetanirie na mami wanyu gathoni no kĩũra kaimana wagũithirie mwana na ngoi ũgĩcoka ũkĩũraga nyũngũ coka mũciĩ ngarama ya tarwo gathoni niĩ nĩ ngũrĩra andũ maiguaga ngĩgwĩta gathoni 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 ĩ maganeka makeng'aũrĩra gathoni meindoreire yaga mbica yaku ndakuona ngarĩrarĩra mũno ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩ ngakuona gathoni njakwa nĩ thayũ kurwara muware kĩage kĩa ndagethwa nakĩo niĩ ngoigwata ngwĩikia riko gathoni takĩruta onjĩkĩrire mĩang'o mĩingĩ akiri ciakwa itirĩ raini itherũ nĩ ndathũkire kĩongo gathoni igũrũ rĩaku yaga mbica yaku ndakuona ngarĩrarĩra mũno ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩ ngakuona gathoni njakwo nĩ thayũ ciroka nyĩmbo inya irainĩra gathoni gathoni wathire kũ nĩguo kĩande gĩa roria gogoyo back to back iguaga ngĩkũmici mũno gathoni ngoya mbica yaku ndamĩrorera ngaita maithori gathoni na ngaigua ũru gĩthaka wikĩtũmaga ngwende gathoni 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 ĩ kĩo nĩ ũrĩ na mĩtugo mĩega gathoni nĩkĩo ngwendete mbica yaku ndakuona ngarĩrarĩra mũno ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire waimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩ ngakuona gathoni njakwo nĩ thayũ kabisa. wairainya sauri kĩa ndege gũtirĩ andũ itegerete manguo kinya nyaururu wĩiya taũni yothe waigua ngĩgwĩta ũkenandwa gathoni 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 ĩ ikekuona mũkĩra mwĩte gathoni njakwo nĩ thayũ ũmagũtuka ngoro kaũra kuku kukuku ndĩciria ũhoro waku ngarĩra nyĩrĩrĩrĩrĩrĩ nĩnemetwo nĩ gũkirĩrĩria gathoni nĩ ũrĩa ndĩraigua Thengio mũno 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 mũndũ gwĩtwo Tanga wa Gas. Tanga wa Gas nĩ ndakuona no ndũrakĩnjĩra wĩkũ ĩratatĩra kũ Tanga wa Gas no kĩgeithĩke mũno nĩ tuona mũkĩra ũrĩa Tanga wa Gas woka naguo mũrao nĩ mwerũ nĩ DX mũrao mũirũ wĩna tint nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Gogoyo back to back. Tigakorera my city, nĩkĩo endo ĩkũrĩa ndathire mũnyendi nĩkĩo rĩra
Uguo hathare gatarwo ruracio-inĩ kana. Kwaya gũgũtwara kwao Gĩthumo. Mũthiĩ Gĩthumo. We, ukwaya kwendwo nĩ kanda icio. Menyerera kanda icio mũno. Rangi wa mbeca, Black Beauty. Andũ airũ nĩ twendagwo na ihenya. Baro rwato mamisi korea thamaki. Ka dry fry, gathamaki ka dry fry. Ate mwalimu Zabroni ule wina ndahia rajira marihare Club 90s na wako ndani ya Gogoyo. Salimia Savia Benjamin Bute, Savia James Getari, Engineer Dennis, Auditor Dennis Jogu, Proprietor Mutugina, Chief Inspector Gatei. Gotiri otare na taito. Savia Benjamin Bute, Savia James Getari, Engineer Dennis, Auditor Dennis Jogu, Proprietor Mutugi na Chief Inspector Gatei. Auditor ni agoraga. Mauditane magora. Mauditane atan. Mauditane maigagere. Ekadege murata wako ekoragwo eri accountant na reke gwire. Ige kaigirira kindu metha-ini. Auditors na accountants tia tano. Roro rogero agathoni gwirire iroka inya. Congo ire mogeni
nengwenda atweke wakwa wa mburi Angĩkorwo wĩ hau na wĩtagwo Gathoni igwo kenete na wĩtĩa mũno nyĩmbo inya igĩra kũinĩra Shomora Muthoni akoyaga rwĩmbo kinyango kĩranagĩte wathikĩrĩria mũrũri Soni no tanyamendigi nĩkĩo nyumire kange marũgĩti ndũnjathĩrĩre Muthoni na kwaya yake makiumĩra ngĩmũgeithia ngĩmunĩra rithoka na nwĩtĩkĩre twaria igĩrĩ akenjera ti mũrigo ngĩmenya ndĩga nĩaruga Gathoni nĩngwenda atwĩke wakwa wa mbũri hihi kwao nĩkũ Geithĩka mũno Jemo wĩkileleshua harĩa hegwĩtwo The Base Restaurant Magaithia mũno Jemo wa The Base kileleshua na Ngogoyo Mutabani akĩanĩrĩra akiuga kamarwa ingĩre mũingĩ ũgĩtua gũikaikania ciana cioyagwo na igũrũ tũrĩa tũnini tugage ndindwara ngamũgeithie twegarekire rũreng'ũ atongoria magĩkena gĩathamia kanua kwĩgaya Muthoni ndakericũkwo ngĩmunĩra ritho rĩngĩ ngĩona kunya mũirĩtu ũngĩ Gathoni nĩngwenda atwĩke wakwa wa mbũri kabisa Ngogoyo yagerire nĩ thaa 8:30 wa Jawa Seasons nĩwe timekeeper witũ ĩna rwĩmbo rwa mũthia ndiahotaga kwĩgarũra nĩ mũingĩ kũhatĩkana nginya harĩa twainagĩra nayo ngoro yahũraga ũkairĩtu ti Gathoni tũkiumĩra ndakorire njetereirwo nĩ Gathoni na kwaya yake yothe ngĩmageithia magĩkena Ideo nĩguo Gathoni anjereire kwao mũciĩ Gathoni nĩngwenda atwĩke wakwa wa mbũri Wakang'ethe Muthuri Mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane Ngogoyo back to back Atena
mweri uyu ungi. Ate kĩndũ kĩ mũrĩo nĩkĩo kĩũragaga ndũgũ. Ndũgũ yũragagwo nĩ kĩndũ kĩ mũrĩo ti cama. Mweri ucio wa April wena maundu maingi tondu mweri nya mweri wa April no guo Njire wa Starehe agakorwo agiko hiki. Mweri nya mweri wena mweri ugitokite wa April niguo Njire na Njeri magakorwo makihikania. Na kaindire ndirero hiki ugakorwo kwi. One ndirona ndethini wa ngurufu ya Jerry Weds Njire. Ede kai muno members aria tu hamwe ngurufu ine no. Yo hiki wa Njire wa Starehe Buchere. Gogoyo Die Hard. Mushi watu ginota Inooro FM. Imperial College of Medical and Health Sciences agikoro kioneki giaku ni gutwika murigitani wegatu ithwe no ithitu ngihota guguteithia gukinyaniria kioneki kiu nginya ririo kahumbo thombe ni turakunyita ogeni guku gwito kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Uhoro makiria tucerere rurenda-ini rwitu rwa www.icmhs.co.ke kana tuhurire thimo 0719223223 kana 0111052600. Intake ya March no irathi na mbere shukuru-ini wito wa Thika Main Campus na Naikuru Campus. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhora
kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Guard nĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean nĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Shesheni hakuhĩ nawe. Nguguyo nĩ tate. Ate hapo Wagio part 1 na part 2. Ningehota gutangatha wendo witũ no hĩtũkĩire igũrũ ngũtemeire matemo amukora andũ aingĩ meũiru Wagio matiendaga kũigua nĩ kuongerera cumbĩ wendwa wakwa reke twĩre cianginyanĩria kitega tondũ no cingĩtũma woe mũkanda kabisa. Ithaka muno wa gĩtũngũrũ kuma Komothai gĩthongori Kiambu wa gĩtũngũrũ ngaithane rĩtũra rĩothe rĩa Komothai mere no ndiũka itherũ rĩũraga gatebe Wagio na nguo nĩngĩgwĩthakaga na maĩ nyau ndĩthakagia mbĩa Wagio koguo menya arũme matirĩ itherũ ndũkanetĩkĩre mwendwa gũtaganĩria taiti ũrĩa wĩrirwo nĩ wĩrĩagĩra wenda wĩrutĩre mwendwa Wagio wendo witũ reke tũrekaiga taririkana Jesũ nĩerutĩire akĩambwo mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ witũ ĩkaba gũkua mũrata no ngumo yaku ĩtũrekera wendo witũ tuĩke kĩonereria kĩega Nguguyo nĩ tate. ũndũ ũrĩa mũico ingĩkwĩra mũnyeni ikagereria ngĩkũgocera rĩera-inĩ ngĩkĩgia ndirĩte ndũ itangĩkũhe ikĩra itangĩkũhe no muoyo wa Ngai ũtũra ngũthuthagĩra ũrũrũrũ ata mwana tene na tene kinya Jesũ agacoka no tũraitĩka ũndũ ũrĩa mũico ingĩkwĩra mũnyeni ikagereria ngĩkũgocera rĩera-inĩ ngĩkĩgia ndirĩte ndũ itangĩkũhe ikĩra itangĩkũhe no muoyo wa Ngai ũtũra ngũthuthagĩra ũrũrũrũ ata mwana tene na tene kinya Jesũ agacoka. Iyo ni part 1 ya Wagio. Part 2 ejera ndũng'ũ wa Kanjũ kuma Kiambu rũgaithĩka mũno rũigane kabisa Mshipi Matara Sako asante ũrĩa mũthengera Nyahururu Maina wa Young Line Maina wa Young Line na mũrau mwerũ
atire thomenga ya toy atene maina wa young line we na murao mweru ayakore ya muthengera rajira de mageithia muno by the way tiga ikondomira mbica cia mukiria nyama ni muratuma huta muno tiga ikondomira mbica mukiria nyama na de studio ni muratuma jigue Garo ya Junior ria nyama pio kabisa. Guhoyo metate. Kabisa. Shania River Sisters Mochi watu gino tane Nord FM dhake detigeti ya dagika 10 no turaiteka waja wa seasons ni uratororera mathaa
Geitheka muno muno Dr. Mureithi wa Kang'ara Patron Salvation Army number 8107 arikuria Ngothi Salvation Army Church kugeithia thuri kiama mari kuria Mutithi Ward Moya Kirinyaga. Wanasikia Gogoyo mena Councilor Muiga na wa Butu na wa Zeze, na wote wanasema Gogoyo ni jaga, Gogoyo thie na mbere na gutata. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndio, Tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selegatia ukiendeawa, shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kabuni ya guthondeka mabati etagwo Heritage Mabati. Riu ni makwendagiria mabati ma mithemba yothe na ni mari na mutaratara uretwo lipa ubebe, na wona walipa ubebe ugathondekerwo mabati customized na mathaa meri. Kumenya ici ciegi Heritage Mabati itandara na ithuĩ o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Muremi wa kahua, riri ni ihinda ria kuramata magetha maku ma kahua nigetha ugie na magetha mega mwaka-ini. Amu mbura yarikia kura naguo murimu wa coffee berry disease niguo CBD niguo wambagiriria gutharikira kahua gaku. Agvanta 500SC kuma Farm Fix Africa Limited niyo dawa iria njega muno hari kuhurana na murimu wa CBD. Ambiriria kuhuthira Agvanta o tene kiro kioma niguo uhote kugitira kahua gaku kumana na murimu wa CBD. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Agvanta ironekana Grovet-ini iri hakuhi nawe. Kahawa bora na Agvanta. Inoro kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Inoro shesheni hakuhi nawe. Gogoyo ni tate wa Moiro. Mware wa Moiro ni mami demo makwa te mwendwe koroga jama miaka etagua kanu mairumi jori yani eitage gweta akejetaga tata te ya mundurume mwendonge ko ikia wale mwatore matu kegotwara Kenyatta mwendo getumwo matu nagiandika mwarimu mwendo aguthomithagia tondu wale kariko iria cia kahũa-inĩ mwendo taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twanarĩa atĩ nawe kahũa-inĩ tũgethaga kahũa mwendo mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini kariko cia kahũa-inĩ. Nĩndĩthiĩ mũkũndũ gwĩ kahũa nyone kana nĩngakora kariko kũu. Kariko cia kahũa-inĩ. Mwendo aririkana kahũa twanagetha kwadondo kwa maguta maroni marũrũ igigiri gĩthogoro ceretana mũirũthi akonge koige mũno tathĩka kwa Wabeni. Nawe maroro iwanyendete kwibia okerego gatenyo kadugira jaeko na twathie kahũa-inĩ twanyitaga raini mwe mwendo atetagwo rogi-inĩ kwaga kwaria na ndu mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twanarĩa atĩ nawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendo mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini. Na imagine mundu agitoria ungi ate kariko ya kahũa-inĩ. Oi mae. Atera haha kariko ya kahũa-inĩ. Mwendo thĩ nawe gũcarie kandeke ũikie na wagũcoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ci ciothe ũrona tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kahũa-inĩ karĩa twatuaga nawe. Ino
Mwendo igĩkwĩra ngũthaithĩte ũkarema Nĩnonjoire guoko mwendo angĩkwĩre mbai Na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega Na kũgarũre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete We mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu One thĩna twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ Magethaga kaũa mwendo mbura ĩkiuraga Kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini Oh mamie Kabisa Wandie Tarora matu Ona ni matume Oh mama Reto mamie Ukadie Oh mama Shokia down memory lane Gogoyo back to back Kiabu no gogoera tata thegio muno Jo Nyaga geithia Eric wa Insurance muno na Rose wa Laibon Mwalimu Zablon Mushiri uliona ndahi na yatigia ndagika ithatu Gateni gatire karathira
Coka igere part 1 na part 2 imerea kasarini mucio wa tuginota ni Nord FM ni thaa kenda cia muthenya wa Jawa Seasons niwe timekeeper wito muthenya wa umuthi na ke mwarimu Zablon Mushiri ni wewe na ndahina nowe muruti wa ihuti thimo 23 muhari wa 21 koiga Proverbs 23:21 koiga Negokorwo areu na andu aria akoroku matuikaga thini naguo uguta utumaga mundu ehumbe matangari Negokorwo areu na andu aria akoroku matuikaga thini naguo uguta utumaga mundu ehumbe matangari maitone waigua Neifuku ri hathimo 23 muhari wa 21 negukorwo areu na andu aria akoroku matuikaga athini naguo ugutotumaga mundu ehumbe matangari Nekiugo kiroiga uguo ni thaa kenda nyua itu Dire mayo manene ngiaya miatu Neguo ya thuranda theri Nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga Nake baba agĩkwĩra atĩa Na baba kenjera wa mbũri ndũikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai Kariuki wa Wangige ndũgeithĩke Nĩkerurwo merutwo mĩrati na tũnyuĩre nja Atiri ndonge ũguo nĩguo tũgwĩka ya thũra rĩ mehemehe Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho ni thaa kenda cia mĩaraho matamo ma mohoro arwaru amwe aria makoretwo makirigitirwo thibitari-inĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta maugĩte nĩ maremetwo nĩ kũinũka na thengia yao kũhona kuona matirĩ na ũhoti wa kũrĩha mbirũ ya thibitari na arwaru acio ugĩte mbirũ yake no gũthiĩ rathiĩ na mbere na kuongerereka o ũrĩa rathiĩ na mbere na kũigwo thibitari-inĩ ĩyo na ndeto nĩ ĩrurumũrĩte ndereti hiũ ĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa kandi ya SHA harĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani kũrĩ arwaru hamwe na gĩconoko kĩa arwaru kũrigagĩrĩria mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca Mathenge wa Gatia arĩ na ũhoro ũcio makĩria Nĩ kwa ihinda rĩu kuma mũirĩtu ũrĩa ũĩkaine ta Nancy Rũgũrũ kuma itũũra-inĩ rĩa Kinangop athire thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gwetha ũtungata no thutha wa kwamũkĩra ũtungata ũyũ na kũheo rũtha marĩgĩtarĩ matigana kũmũrekereria kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ Njĩtagwo Nancy Rũgũrũ ndadimĩtĩrwo Kenyatta mweri 5 wa 2 njũkĩte na thĩna wa kũrĩo nĩ nda ndahũrwo mbica na rabu ngĩrwo no nginya ngome tondũ no nginya thiĩ thieta Nancy agĩtarĩria nĩaugĩte thutha wake kũrigitwo nĩahoire rũtha rwa gũkorwo akĩrĩhĩra mbeca ici arĩ nja wa thibitarĩ-inĩ ĩno ya Kenyatta na marĩgĩtarĩ matigana kũmũhe kanya kau nĩndathire thieta na ngĩthondekwo no thutha wa kũheo rũtha SHA ndĩahotire kũrĩha mbeca ciothe kaci ngĩrwo ndĩhe 37,650 no my mom ndarĩ na ũhoti ũcio ndereti teno ya Nancy ti ya mbere kũiguĩka thibitarĩ-inĩ ũyũ aingĩ arwaru gũkũ na thengia wa kũhoya rũtha matiheagwo ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria marĩhi mao kuongerereka o mũthenya thaa ici ndĩrĩ o wodi ndiũĩ mbirũ ĩkinyĩte cigana ndĩrahoya ũrĩa ingĩteithĩrĩrio kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ tondũ rĩu niĩ ndirĩ na ũhoti arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ nĩ makoretwo makiuga ndeto ĩno nĩ igaga arwaru hatĩka-inĩ makĩria rĩrĩa megwĩciria maumĩrĩra mao rĩrĩa hatarĩ na mbeca cia kũigana ĩndĩ kũringana na mũirĩtu ũyũ mbica ũrĩa arwaru makoretwo makĩhetũkĩra moritũ mathibitarĩ-inĩ maya nĩ yagĩrĩire kũrorwo na ihenya o ũrĩa kwahoteka ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Gatia atwarithia nduthi mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morĩtie thirikari ĩtigage kũmagagia hĩndĩ ya gũthingatithia mawatho ma barabara
niguo kumagitira kumana na gwikora hatikaini ya kwagarara mawatho ona kana gwikuruhana mitino-ini ya barabara. Maikitie ritana riu hindi ya mahoya mao ma o mwaka maria matabanirie mwena wa Kiserian na maria makuruhanirie honge cia ugitiri hamwe na atongoria aikiro itiganite. Morikito wa Cuka wa Kiarie ari na uhoro ucio makiria. Makiaria hindi ya mahoya mao ma o mwaka maria maratabanirio mwena wa Kiserian kaunti-ini ya Kajiado, atwarithia aya a nduthi matariirie mitangiko iria mekoraga nayo mihango-ini yao ya oro muthenya. Tuna challenges nyingi especially mwena wa uige thirikari mwena wa thigari. Nundu twenda tugakorwo twi hamwe niga tukahota kwaraniria na ikio tukatari muthenya wa mahoya tukameta tukahota gucokaniria hamwe tukibanganaga uria tukurutiria wira hamwe. Maugite rimwe ni mekoraga hatikaini ya mawatho maria makoragwo magathikitwo ndeto iria itigaga aingi na mathina kiondorita na riu makiuria mawatho maya kumarumbuya niguo kwigitira ugwati-ini wa kumagarara. Twahoya tutega gutia mawatho ithu turi andu anduthi tutega gutua mawatho lower benches system no ni ure uchumi uhana ikio andu tumatakona license aingi hao no ni ndiramenya thirikari ni gutuigwo tondu ni wa mawatho ma mokite turageria kwaraniria nao at least magerie kuregeria hanini na tondu one twina guku ground turutithanie wira wega hamwe tutegutihania muno at least tugerie kumarumirira mawatho maria marekirwo no matigake ku enforce muno tondu themo mathi na be ku enforce muno ego na thirikari tumathi na be kwathirika koguo kire ingihoya ni thirikari na maundu maingi gikiraga reke magerie kurora andu anduthi atiri kindu kinene monaga riu koguo tugerie kurorwo muno. Mubunge wa Kajiado ya Ithũĩro George Sonkuya na uria urari igongona-ini riri akiuga bata ni guthingata thayu kuona atwarithia nduthi ni manyitaga itemi inene mihango-ini ya oro muthenya. I want to encourage other communities. I want to encourage other counties. I want to encourage other part of the Kenyans to take peace as a very important issue in this country. For us to go far, it is important to maintain peace and to love each one another. Ngiribotera Inooro FM kuma Kiserian kaunti-ini ya Kajiado getwo wa Cuka wa Kiarie. Mohoro mana mangi na njira gwithirana wega riu kumamukira ona cihanda thaa 10 cia hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inooro FM. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Utoria ni ngugai maundu ni mangai ona ithe toria ngai turi ciombe ciake okendiga waigire guturira thina ugekeriganirwo utari ni muigire wanyenjeire riku ngai agithikathika wendaga ngwira iga ngigwira thibunji ukenyunithia ngũĩ nyama itarĩ nyoneku na rĩrĩa cionekire nganjĩrire kwaheri Pione ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Pione ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Kabisa Nagotureirie nduĩ mũndũ atarĩ mwathani Nagothuthĩra ndari ta mwana wa itumbe Tatũraga ndĩraga ngĩrwara na ngĩhona tondũ wendi wa Ngai ti wa mũndũ wa thĩ Igua ngũĩ kwagĩra Wajambirie kwanyu ngĩnunga ta mborera Wĩraga ndikona kairĩtu gakũikia Kariũki wa irimũ ona ndĩkĩrĩ njongi Ndingĩaga mũnyendi gĩcagi-inĩ kĩnene Pione ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Pione ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga Kabisa Acio
nĩkĩo magĩkwĩrire ũtige mũhanane ngũyuma gĩtheka makonora gĩturi matingĩ gũkua thaĩ ciana igĩkũrĩrĩra tondũ gũtirĩ wĩtemaga agĩtemera ũngĩ tatũraga kwanyu ũtukũ na mũthenya ngĩgeria twarĩrĩrie ũkiuga karothwa ũkiuga wendo witũ ũrĩo nĩmemenye thoguo agĩtathuri tũgĩtigithũkanio kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga kĩone ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩro wa ngoro o ũrĩa ũtakinyaga kabisa. takinyaga kione uria uranyamarika ni mwira wa ngoro uria takinyaga oi kione uria uranyamarika ni mwira wa ngoro uria takinyaga aya toka yara tara toka Gogoyo back to back. Alesi mwendwa andire oge kediga kiana na do mate konterera matairuki aseka kana rokera ingene bora matosia Nairobi Kuonoriro tigo kurande do yanire aria maromaga makaua oi nane kyango kera na ke mundwe ndamuka ngire moiki kwe nyina na ithe Kumathie iketia tatu yo atatu koigwane aruma maitwa mwetangui Kokogwa kwande korande Tandoiga egothio tuko gogekire njira Mwendo ni murimo murunando Rindawa wadonyirie gicagi kiandurika Oi tena mwiyako no guona wakwa Wakoro ngithie gukua thina na kiondo Arisi, oi mwendo arisi mwendo ĩhi nĩ ũraigua mwendo arisi Tũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango Soro Atea atea. Adeire igere sire na teru nasikero sije tage baba. Oi kerigo nego domiria kanane kurera kanahine gotigoranira. Tena. Retirio ne wakiri jagawa jehia. Yendi kari anero era morito darutirio ne me atieno. Magotega ngada makidato irero mwale wao ke chitaka hote kabisa tieno adire tu tanetie anambeire mwana kira ekyangima nadakirio na robutukana rokove
agithamba irio korere ciana aresi wi mwendwa aresi mwendwa ni uraigua mwendwa aresi oria ndagituririo gita Mushai wa Kimani, roho ndio hiyo, roho ya Gogoyo, Joramu wa Gikoba, no turaiteka niendia tora joenega kehikia mundore jikagia ciara maitho mundu murume ore nderu nginya cia githuri atuikite agithio thayo ni muka ndekaya getare numegite gematu murumiro ndamenyaga igethira umenye ndutaga wira muingi gatu ungi wa kuhaka bataraki aresi joine jorune ya tomire jalerie thogo miario menuku kironde kumena ng'ombe mukwa ndikiona ngitumirwa thurie rithoni ukwe nie kario kinde njira mwendwa nie ngiuka turiukie wendo uyu witu nawe tuthire utari apiro ona wa kinyonga ti wega mwendwa ndirute muoyo aresi wi mwendwa aresi mwendwa ni uraigua mwendwa aresi toria ndagituririo gitako ate Johine Joru yatomire ariria muthoni wa miario miuru akirwo uthoni no ugikuire no tuthiete wega waja wa seasons ni time kipa wito mothe gaithe kamuno Samu Johi kutoka Mathira, Nyeri County wa Munyoro gaithe kamuno Pauline Mogore with Kiaragana Girls imwe kuria USA mugaithe kamuno ni mugaithio ni Senator Kinyomo wa Gicogoma yeah. Engineer Kariuki wa Mushemio na gaitheka Kamoji wa Dirago gaitheka na Mheshimiwa Muheka wa Mutahi ni mugaithio muno mwe kuria mukoro inene Kinyomo wa Gicogoma Washira wa Karagatha mwari uyu eno wetia ruru enako igwa yeah etatira mwena komotioke iroro toko inago therero ke mondore na dutwe koinera yugo nore na muke kumbanirio nake iroro toko inago therero ke mondore na dutwe koinera yugo nore na muke kumbanirio nake iroro toko inago therero ke mondore na dutwe koinera yugo nore na muke kumbanirio nake kaguka Agedio Martini Naibasha Reporter Oronerwa Makinya Wanyadina Wenewe Itanira Arume Matienda Mwatu Kibege Reporter Oronerwa Makinya Wanyadina Wenewe Itanira Arume Matienda Mwatu Kibege Reporter Oronerwa Makinya Wanyadina Wenewe Itanira Arume Matienda Mwatu Kibege ati arume matienda mwato kebege itwa twako inae we mwari uyu menya gutaikinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi twako inae we mwari uyu menya gutaikinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi itwa twako inae we mwari uyu menya gutaikinya tanya kinywa iga kine nyikita murogi mwato kebege riu nona ingi arume matienda mwato kebege mwana kyoyo otige koina madago zaida mundu ni obagirwo mukana maitho twako inae mwana kyoyo otige koina madago zaida mundu ni obagirwo mukana maitho twako ina mwana kyoyo otige koina madago zaida mundu ni obagirwo mukana maitho Moshu Geithia wa Mugunyi muthuri wa kiama menyerera ndukombanirio na mutumia waku warerio kangirira karewo andaga itimo gokwanjana tutire arika na tutioine kwarerio
tũraririkana tũnjĩra-inĩ. Rwĩmbo kwagĩra mwarĩ ũyũ ĩteretwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na biaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Teretwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na biaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Teretwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na biaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Victor Wahome aroria Mwatũke Vega nĩ kuga atĩa we nĩ niĩ ndathugumire Nairobi arĩa biothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Nĩ niĩ ndathugumire Nairobi arĩa biothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Nĩ niĩ ndathugumire Nairobi arĩa biothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. rwĩtagwo mwarĩ ũyũ nĩ rwa Wachira wa Karangatha arũme matienda Mwatũke Vega mokauga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama ũkauga nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Kũruga ngima ũkauga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama ũkauga nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Kũruga ngima ũkauga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama ũkauga nĩ ũkũrara kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Kabisa Gugoyo Mũkawa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgumo kĩo kĩainge na konji. Mũkawa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgurumo kĩo kĩahinge na konji. Mũkawa mwathi ahingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgurumo kĩo kĩahinge na konji. Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũrethire witũ nawe kabo kĩandũmĩire kĩ gĩaku. Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũrethire witũ nawe kabo kĩandũmĩire kĩ gĩaku. Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũrethire witũ nawe kabo kĩandũmĩire kĩ gĩaku. Kanjora thuo Rohara Jubilee Kajero iro mono Ina andũ a Karangatha Nyandarua handũ ya rũma. Asante sana. Back to back. Kabisa. Unatara maimo wangeji nogatara mbarato naroa ukajeta chenji mbere ya thuri ni ukwenda ngohambure kwambure ta igoko Enduro Kenyonga Ene toche manie kianda sionane Ukojeta to ango ikiangurunga Wira nerembia tu Songa Kabisa. Eratata na nyuki guothe geithikai muno muno andu na nyuki ni mwageithio ni Shege wa Toto akiwa na nyuki ne cionane ciguananĩra kĩanda ndũthengathenga cionane Etoingingura negegu cionana nĩguo mĩmenyaga Mundu toĩ bunda mĩthatha yaga na ikere cia thutha Mundu toĩ bunda mĩthatha yaga ikere cia na thutha Nĩ mũkwenda tũtachi Ndwĩrwo Kenyonga
ene tochemanie kianda cionane thogora nĩ kĩ ũkũnjĩtarĩ twangu gũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ cionane ĩyo nĩ kũrĩa ngurumo mũtinjĩre thogora nĩ kĩ no kũmenya thogora nĩ kĩ nĩ maitho na gwĩka atĩ nĩ mũkwenda rũu rwa gũtouch ici nĩ nyono ianatia cia mũndũ wanja kũrumana mbere ya arũme nyitĩte yĩndĩ nĩ ũkwenda ngwambũre ngwambũre ta igoko nduĩrwo kĩnyonga nĩ tũcemanie kĩanda cionane ũkũnjĩtarĩ twangu gũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ songa mũkwenda rũrĩkũ rwa gũtachi kana rwa kũrĩrĩra Nyĩrĩ njĩra iyo rĩu tũtachi kana tũrĩrĩre Nyĩrĩ ũkũheta nguo kaigambu nokora nyondo zabota mbere ya arũme ũrenda tuona kĩna tũtikĩongaga kabisa na tũtikĩongaga ngwambũre ta igoko tũtachi kana tũrĩrĩre Nyĩrĩ nduĩrwo kĩnyonga nĩ tũcemanie kĩanda cionane ũkũnjĩtarĩ twangu gũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ ũka nĩkĩ gĩkĩ tũronio na tũti First Mayor Fares Geithĩka Naivasha geithia Governor Muchiri 050 ũrete anake mũirĩtu na nyondo no igĩrĩ tarĩ angĩ Njaromi no ĩmwe ndũrĩ ũndũ wana nĩ ũkwenda ngwambũre Njaromi no ĩmwe magũrũ merĩ nĩ ũkwenda ngwambũre atĩ no igĩrĩ tarĩ angĩ ngwambũre ta igoko nĩ gũkũringana nĩ ndũĩrwo kĩnyonga ona korwo nĩ igĩrĩ rĩ nĩ tũcemanie kĩanda cionane ihana atĩa ũkũnjĩtarĩ twangu gũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ kamka atĩ nyondo no igĩrĩ tarĩ angĩ nĩ rwanjoya andũ akondehera Ima energy drink nguo kaigambu nokora nyondo zabota mbere ya arũme ũrenda tuone kĩna tũtikĩongaga nĩ ũkwenda ngwambũre ta igoko nĩ tũcemanie kĩanda cionane rwĩmbo rũrĩa rwahotana nĩ rwa thogora nĩ maitho etererai tũtachi gũikia ngurunga wĩranĩre mĩatũ andũ masanitize tũtachi nĩ ũgũtwĩra Cui wa Gĩthũrai Geithĩka mũno Cui wa Gĩthũrai andũ aingĩ moiga tũtachi Sunday ĩno ĩngĩ nĩyo tũkarĩrĩra Nyĩrĩ Esther Thathi Rastagara arauga ngogoyo nĩ fire thogora nĩ kĩ mũrĩ mwarĩ mwega mohohi nĩaoe mũgũri agũre niĩ ndikwenda ndingĩgũra kĩndũ itarona thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia yani ndikũgũra nĩ wone no hutie tũtirĩ thogorana ũtakiumĩtie nyana ndĩkĩone mbeca ciakwa ngwĩra irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia
ndikogora utonete no hutie niki giki kirathogoranu itotie thogorana utakiumetie na nja ndikione mbecenjia kwa ngwira irĩ thĩna thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ndĩrakĩona mbeca citũ iruo kũhutia na njara nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine reke ngũre mũtu ĩcukari ũkanyuo nĩ cia ene ndogorera ciana mutu irugerwa chabachi neke geke murathogora na matuka-inĩ Zimmerman wango ogethie mũrĩ mwega watuĩkire ndehero goka ndĩrogote hota kũrũga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩ maitho na go touch mũrĩ mwega watuĩkire ndehero goka ndĩrogote hota kũrũga thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ate watuĩkire ndehero goka ndehera ugoka nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine ĩreke ngũre mũtu ĩcukari ũkanyuo nĩ ciana kabisa ĩkano kĩmagũrĩre chips na ngũkũ nĩkĩ gĩkĩ ũragũra we nĩ kwenderio ndeirio ndicũnaga ciara ũkĩũrĩ mwatũ itahutĩtie ndihũnagio nĩ nyama njurie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia nĩ maitho na go touch wambui wathuo ngogoyo ndivo ndicũnaga ciara njũkĩrĩ mwatũ itahutĩtie ndihũnagio nĩ nyama njurie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ũkai ndehera ũgoka nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩ gĩkĩ ũrauga nyambe ndute mbeca itakĩine ĩreke ngũre mũtu ĩcukari ũkanyuo nĩ kwa irima cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Joy Pride out of Pakirwai rũrũ mbaro waku gĩkĩkĩrĩra na maithori mwana ũrĩ na iria kĩrĩa thĩna na rĩa watuithirie ithe tene arĩagĩra metha kawa mũno hĩciani kũria gĩkũyũ kĩaugire atĩa ngogoyo nĩtate gĩkũyũ kĩaugire ngogoyo etate na gĩkiuge kĩrũrũ gĩkĩkĩrĩra mũrarĩra nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwana ũmwe gitũ gũkuĩte ngiri 10 na ndingĩtua tondũ kahora mũno HM kũria gĩkũyũ maugire atĩa maugire mendete ngogoyo na makiuga nĩ tate nĩ kĩrũrũ tondũ mũkwĩĩta mĩhũni na bakia hũni mũtio atĩa mũtĩ ũyũ hũni nĩ gĩthomo kwa maraya no mĩeri 3 kwa hũni no kenda kahora mũno HM kũria gĩkũyũ kĩaugire atĩa kĩaugire kĩendete ngogoyo mũnyĩtune tũrĩkanĩre thaa mũgwanja itanakongai tana rĩa kĩri mũna nyama ngaremwo nĩ njohi kahora mũno HM kũria gĩkũyũ kĩaugire atĩa kĩaugire ngogoyo nĩ tate na gĩkiuga nĩ kĩendete Inooro FM na gĩkiuga ithũire ndatheri kũgeria cumbĩ rũtikwenja ndageria igati rũtikwenja
kairwenjaga na mundu ngiriria ndi thabari kahora muno niguo rwenje kabisa. Atea guciara mwana agakuhana na ndaciara mbi agakuhana kayonjokaga na muikiriria ndi thabari kahora muno akini uyu ate omwana aciara wagamuhana ni agucokaga na muci uyu bamwira arekirie mwiyare hutetie mwana wa Italiani na niakiuga ndinge murekia ndi wakwa mbiraro tire-ine ng'indi ari guthaka kabisa. ndarĩire ngũkũ ĩtarĩ mbute handũ wa bande arũgamĩte ngĩrĩra na ngĩnyũrũrũkia ngĩrĩra muoyo ngĩmenya mehia nĩmo thĩna Ngugoyo nĩ tate ati akogeria igati rĩtikwa nja tũwĩthambe tũgeithanie cianji ciaugaga ndigacoko menye mũciari nĩ mũnene ũgũkomera ciki cokia mata gĩthũri maitũ mũndũ ũrĩa ũngĩigua ũru nĩniĩ nĩarute maitho ekĩre mondo ona ndarĩkia kũhĩtũka cokie maitho make HM niĩ thiĩ na thayũ kabisa. Joy Pakauto no wakena ndathire gwĩcera mũgũnda ngĩona kairĩtu kanyondo inya ndendire kũrara gĩthaka njũĩ nĩ mũraika kahora mũno HM ndũtige kũra nĩ mũirĩtu Ngugoyo back to back. waririano na uwe wainaga muthirigo HM Kariuki ngioya guoko na igũrũ korwane niĩ ngũrio ndauga tũrege yake pia ici cia mahaki nĩcio iminĩte nding'ũri kwendwo nĩ ũkwendwo kwenderwo kũnĩrimũ HM witũ kwendwo nĩ ũkwendwo no mbia itingĩreka mbia ici ti njega ndamumenye nĩ njũru gĩkũyũ nĩ gĩateirwo na gĩateirwo no mbia mbia ici nĩ njũru na mũmenye irĩ mũtino mũndũ akũmeria ũrĩa ũngĩ na ciro gaikio gĩthaka kwendwo nĩ ũkwendwo kwenderwo kũnĩrimũ HM witũ kwendwo nĩ ũkwendwo no mbia itingĩreka Ngugoyo nĩ tate mbia ici rĩ ũrũme mũndũ arĩ kũgĩa nacio no menye atĩ irĩ ũrũme mũhikia kwĩra mũrũme ndareke ngomie mwana nyone ũrĩa mũrũaga kwendwo nĩ ũkwendwo kwenderwo kũnĩrimũ HM witũ kwendwo nĩ ũkwendwo no mbia itingĩreka geitheka muno Josephine Thuo wa Royal Media Services nĩ ndona nawe nĩ yakuoya kwarũanĩre rĩarĩa tene rĩrĩa twaragia kĩmwe no tũcuke mĩtĩ tũrie twarĩirwo nĩ rĩko
Uria mukwero anoe na niguo mukunuke ndeto no ndiramuhe na matu no muingite Gĩkũyũ mũkwenderwo kũ nĩ irimũ kũingĩha atĩ ũmũthĩ nĩ yahĩa mũno mwaria twarĩirwo nĩkĩ na inyuĩ mbarĩ atĩrĩ no rĩrĩa twamũkanire no rĩo twarĩire mũtino mwarega kũiguana Ngai akĩringwo nĩ tha ndamwĩra na ndaumbũra mũkuru mũtikaringa Gĩkũyũ nĩ mwaigua atĩ ũkwenderwo kũ nĩ irimũ ngomothaitha nake na nĩguo tũcokanwo na muona twacokanwo Ngai aikũrũkia irathimo Goria towe charia we ore inyatangere ongelinga mokoyo siana ichikere ngoyo Wow, rwĩmbo rwega mũno rĩu reke tũgũthũke nginya kũndũ nyendete mũno kũndũ ndĩriragĩria mũno kũndũ gũgwĩtwo Samburu safari ya Samburu favorite ya Mushai wake Mania Safari yetu lewanyika tulipofika Mararani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema rafiki kama Kamau wa Karugo yoli yoli wametuba kwaheri wene ufike salama safari yako kwenda Samburu kuona ndugu jamaa na rafiki watu wa Samburu gaithe kai muno mugaithanagia atia Samburu no kujera utapofika Mararani nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe lifu nifike niwaone safari yetu lewanyika tulipofika Mararani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema rafiki wema na wenye nia njema wajua si wengi rafiki mwema na nia yake ni njema rafiki mwema kama Deruro Francis G Freddy Roita Irene wakili Kefanya marafiki wa gadha ya Kirinyaga Shomora Shifo.com kuma magumu asante Dr. Maina tena asante ndugu Omolo lewanyika natoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja asante sana Bi Josephina wenyeji wote Mararani ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho kwaherini mbaki salama itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja no toraiteka kwanza asante Dr. Maina tena asante ndugu Omolo lewanyika totoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi itakuwa furaha kuona
Oh yes. Asante sana marafiki wangu wa Gogoyo. Mabeste wote wa Gogoyo, asante sana. Karaja wa Gitoga, Deya Kwerotia, Shaga wa Cookies, Nora Silimu. Yeah. Ejo ireke gwere. Madam J. No toraite ka J. Mohoro-inĩ maitũ ithaa kĩhanda. Thutha wa ndagĩka 13 Jeff Muga wa Waithera nĩegũka na ndeto ici. Onjoria a thubea cia ngari mwena wa Grogoni gũtũngio hathara nene rita rĩa kerĩ kiumia-inĩ kĩmwe kumana na mũiyũro wa kĩguũ. Arwaru gũcakaya kũgirĩrĩrio thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũrĩha biro ya thibitarĩ. Na andũ arĩa mahũranĩire wĩyathi kaunti-inĩ ya Murang'a gũteithĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa mawakiri gũkinyĩra kĩhoto kĩao kĩa mũgũnda wa Del Monte. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Gogoyo nĩ tate. Ane ogua, rwĩtagwo ndari ya gĩthũngũ. Nĩ rwa Njaramba wa Kang'aru. Andũ arware nĩ mũgeithĩkire. Mũitwo na hige kwerwo atĩa. No anga mũkĩra akĩnyotio nĩ wa Mario. Ndari yakwa tiga gũthiĩ coka. Kureire kĩndũ tangĩnina. Kureire mũtwe wa ndũrũme. Na mwĩjoyo wa Juma na Kiumia. Yo mũndũ nendete Jumamothi. Everybody likes it Saturday night. Yo mũndũ nendete Jumamothi. Everybody likes it Saturday night. Kabisa.
tuliranire Namayura kiyuri tugaita Yari kumo kangaro wakanyaru Dereva nene ya Nyeri muito Kabisa Uwaire tu ne agirigacha Mageve kondiga gona kyuria Ate Uwaire tu ne agirigacha Mageve kondiga gona kyuria airetu wa mokoro-ine minji nĩ ũhoro mũnene kũrĩa mũkũrũ-inĩ airetu nĩ angirigacha andũ a mũkũrũ-inĩ hai Nandoigire ikeithia kwene Otagui keithia gwaitonga Mũkũrũ-inĩ ciambataga ithatũ Nĩ icamara kĩa ũngũga kĩndũ Kũrĩa ciũra ciaragia gĩthũngũ Gwatuĩkire Nairobi kanini kũu nĩ gwa Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma Kũrĩa ciũra ciaragia gĩthũngũ Gwatuĩkire Nairobi kanini mũndũ wa Nairobi akĩenda gũthirwo aregwĩka atĩa tereke twĩrwo rwĩmbo-inĩ angĩkorwo Nairobi na ndĩrenda gũthiĩ Nyĩrĩ ũgwĩka atĩa ũkuoya ngari irĩkũ ũgũcioera ha thite njie ha ya ngari cia rware gũkũ Nairobi Kabisa Shakora wetabo Nyeri moheto Nongena gũthiĩ kwa Ihara audio ni wena muga Ano ihara gĩkoni Wegarisha na muga society Noke tukero Odie tuirumu Ugo wenda gũthiĩ rware Wagĩrĩrie njĩra wĩ rware Kabisa Waigua gatongo Ngari icio irĩ harĩa audio ndereba ciothe iria itwaraga andũ rware mũgeithĩke mũno mũtongoretio nĩ Namuga nĩ mwageithio nĩ andũ a Ngogoyo Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gũcokia down memory lane rũrũ nĩ rũrĩa rwa gũkahũra ndũgĩra Susana nĩkĩo heaga andũ akwa Ngogoyo Susana hikaga matuko atatũ erĩga kũhika rironi ndio nĩkĩ gĩtũmaga meciria makwa manyonie Susana tarĩ wa Kĩrĩnyaga
Specifically Kianyaga. Ndaki dageri oyo. Ogesha Lemuru Korea kwa mheshimiwa Garoya na geitheka muno mheshimiwa Garoya geitheka Neitarorwo ni agena wake ni ethe wake ona akorwo ena giko ethamberie ni atiga kwia wene guku ngogoyo-ini we Susana we ni twagukania waja wa Seasons Kasarani niwe timekeeper witũ ũmũthĩ tũrorete metha-inĩ ya mohoro ma thaa 10 no reke Susana ambe akahũrwo ndũgĩra Oneogua rene tone wa githire rwimbo rwega muno no ngũkahũre ndũgĩra mũciĩ nĩ wotugino tana Inoro FM tabarĩra ĩno ĩtagwo Ngogoyo ũrehagĩrwo nĩ Kamau wa Kang'ethe Governor 048 kĩndũ atarĩ no kĩgĩna. Asante sana Jaba wa Makutano Mother Bob wa Makoboki, thank you. Wow. A group of wazee led by Mwangi wa Kemaru Masumbuko megogoyo sana thome waga Kido Members Club mugaitheke muciĩ nĩ wotugino tana Inoro FM
twatigia mathaa merĩ ma gũtatia ngogoyo tũramĩtatia ũguo twamĩtatia nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ thutha ũcio tũingĩre tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ nĩ ihinda rĩega Mũnga wa Waithĩra atũthomere mohoro ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amu nĩ cihanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening, no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. Onjoria athubea cia ngari mwana wa Ngorogo nĩ gũkũ Nairobi gũtũngio hathara nene rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa kiumia kĩmwe kumana na mũiyũro wa kĩguũ. Arwaru gũcaka kũrigĩrĩrio thibitarĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũrĩha mbiru, na andũ arĩa mahũranĩire wĩyathi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mateithĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa mawakiri gũkinyĩra kĩhoto kĩao kĩa mũgũnda wa Del Monte. Nino no yaurite na tutio tuna damage teria mai ma mekite saa itira tuthondeka tuna ni turarigwa ini yaki tweragwo tugate ona kaba imsa yebire ari ko to twonaga ndawa thutha wa kuheo rutha Chadi ahotire kuriha mbeca ciothe kacingirwo ndihe ngiri 37,650 thĩinĩ wa maũndũ ma mokĩte tũrageria kwaranĩria nao magerie kũregeria hanini tũrutithanie wĩra wega hamwe tũtegũtihania mũno. Bare ya mau ĩkĩhũrwo yarũagwo mũthũngũ athenge mĩgũnda itũ ainũke kwao ende kwao. Jeff Mũnga wa Waithĩra. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyĩtie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithĩranĩte. Mbura nene no ĩthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩra hathara nene gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa onjoria thubea cia ngari hamwe na athondeki a ngari mwana wa Ngorogoni marokire gũkora nduka ciao cihũrĩte maĩ na indo imwe igathererio nginyagia ngari imwe iria iratwarĩtwo mwena ũcio gũthondekwo. Na onjoria acio maratũngio hathara teo rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe thutha wa kĩguũ kĩngĩ kĩa mũiyũro orota kĩu kũhobanĩria biacara ciao mũthĩ wa gatano kiumia-inĩ gĩthiru. Marikito Jathani Kamau nĩ egwĩkinyĩtie mwena ũcio wa Ngorogoni kũmũrĩka gĩkĩro kĩa hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirwo nĩ mũiyũro ũcio wa kĩguũ wa Hawaii. Rita rĩa kerĩ rungu rwa kiumia kĩmwe onjoria kwendia indo cia ngari hamwe na makanika mwena wa Ngorogon ningĩ maratara hathara ya mamirioni ma mbeca. Ũũ nĩ thutha wa mbura ĩrĩa ĩraurire mũthenya wa ira maĩ ma kĩguũ gũtherera nginya nduka-inĩ ciao gũkũ imwe cia ngari igĩkuo. Hapa ndio store yetu. Sasa ukiingia hapo ndani maji kila kitu imekuwa affected na maji. Kuna bridge pale juu ndio inaleta hii maji ikibeba magari. Kama jana hii gari ilikuwa imepakiwa hapo usiku, asubuhi tumepata imepakiwa hapo. Tunaenda sara nyingi sana. Zile tena tulienda kuangalia ndio tusaidike nayo tena imeenda na maji tena ingine. Ni hasara. Ona thitokore kwina indo cia ngari ta injini cia mamirioni ma mbeca cihũrĩte maĩ kũrĩa ene maugĩte nĩ igũtha kuona marakoretwo marĩkia kũruta maĩ ma kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa ira. Huku kwa maji kuna mainjini, kuna milango ya magari, kuna wiring, kuna za engine. Maji tulianza kutoa Jumamosi asubuhi. Tukaanza hiyo siku nzima. Twanakorwo kuginya 2017 was the last ndira ruonete. Na maĩ macio matiatũkũrire haha. Gũtirĩ ngari yakuirwo. Ona ĩrino yaurĩte. Na gũtirĩ kĩndũ ta gĩkĩ gĩekĩkire. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩire mekĩrĩre nganja kana maĩ maya maraumana na mbura. Amwe magĩkwĩra kwĩna ndemu cirahingũrirwo maĩ rĩrĩa kwaura. Angĩ marauga nĩ nyũmba ndaihu iria ciakĩtwo matũra ma riri gũkũ Nairobi. Gũkũ amwe marauga hena ndaraca hakuhĩ na mũthiũrũrũko wa Globe ĩkunderetio. Hamari twajitagwo Laban. Maĩ maya noga marahingũrĩrwo dam site ĩmwe ĩtherwo Kabete kana ĩngĩ igũrũ wa hau. Tondũ maĩ maya maroka nginya na Red Soil. Ndũkĩnjĩra mbura ya 30 minutes no cause destruction ihana ũũ.
nimacokete makorota atongoria ao kumana kwa kumarũmbũiya rĩrĩ maranyamarĩka. Magodown zimejaa na maji na hatujaona mtu wa serikali wowote hajafika hapa. Hata ile ilipita last week hatukuona mtu kutoka kwa serikali ama county government hawakutembelea sisi hapa. So hatujui sisi ni wa Kenya ama sisi sio wa Kenya. Ile kitu tunashangaa sana, watu wa serikali hakuna ile mtu umetembelea hapa, hata MCA, ile governor, ile women rep, yote tu ile nafanya kwa serikali hajakufikia hapa hivi, lakini ikifika wakati wa kura nafikiri watafika hapa tena waombe kura. Gary Fatara, Inoro FM kuma Grogon, kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Na turego ku Nairobi arwaru amwe aria makoretwo makirigitwo thibitari-ini ya kibũrũri ya Kenyatta maugite ni maremetwo ni kuinuka ona thengi yao kuhona kuona matire na uhoti wa kuriha biru ya thibitari. No mawarwaru acugite biru yake no guthii rathii na mbere na kuongerereka o uria rathii na mbere na kuigwo thibitari-ini iyo. Na nĩ ndeto ĩrurumũrĩte ndereti hiũ ĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa kandi ya SHA harĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani kũrĩ arwaru hamwe na gĩconoko kĩa arwaru kũrigagĩrĩria mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Mũthenge wa Gatia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ kwa ihinda rĩu kuma mũirĩtu ũrĩa ũĩkaine ta Nancy Rũgũrũ kuma itũũra-inĩ rĩa Kinangop athire thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gwetha ũtungata, no thutha wa kwamũkĩra ũtungata ũyũ na kũheo rũtha marĩgĩtarĩ matigana kũmũrekereria kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Nancy Rũgũrũ, ndimĩtĩrwo Kenyatta mweri 5 wa 2 njũkĩte na thĩna wa kũrĩo nĩ nda. Ndahũrwo mbica na rabu ngĩrwo no nginya ngome tondũ no nginya thiĩ thieta. Nancy agĩtarĩria nĩaugĩte thutha wake kũrigitwo nĩahoire rũtha rwa gũkorwo akĩrĩhĩra mbeca ici arĩ nja wa thibitarĩ-inĩ ĩno ya Kenyatta na marĩgĩtarĩ matigana kũmũhe kanya kau. Nĩndathire thieta na ngĩthondekwo, no thutha wa kũheo rũtha SHA ndĩahotire kũrĩha mbeca ciothe. Kaci ngĩrwo ndĩhe ngiri 37,650, no my mom ndarĩ na ũhoti ũcio. Ndereti teno ya Nancy ti ya mbere kũiguĩka thibitarĩ-inĩ ũyũ. Aingĩ arwaru gũkũ na thengia wa kũhoya rũtha matihĩagwo, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria marĩhi mao kuongerereka o mũthenya. Thaa ici ndĩrĩ o wodi, ndiũĩ biru ĩkinyĩte cigana. Ndĩrahoya ũrĩa ingĩteithĩrĩrio kũrĩha biru ya thibitarĩ tondũ rĩu niĩ ndirĩ na ũhoti. Arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ nĩ makoretwo makiuga ndeto ĩno nĩ igaga arwaru hatĩka-inĩ makĩria rĩrĩa megwĩciria maumĩrĩra mao rĩrĩa hatarĩ na mbeca cia kũigana. Ĩndĩ kũringana na mũirĩtu ũyũ, mbica ũrĩa arwaru makoretwo makĩhetũkĩra moritũ mathibitarĩ-inĩ maya nĩ yagĩrĩire kũrorwo na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Gatia. Gĩkundi kĩa ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ gĩa kituo cha sheria kiugĩte nĩ gĩkũnyitanĩra na andũ arĩa mahũranĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ rungu rwa gĩkundi kĩa matigari harĩ kũrũĩrĩra kĩhoto kĩao kĩa mũgũnda wa kambuni ya Del Monte. Na tũrĩa mwandĩkĩtwo Moses Gigi aratarĩria mawakiri a kituo cha sheria maugĩte kana mawakiri acio a gĩkundi kĩu kĩa mawakiri maugĩte nĩ meheanĩte kũrũmĩrĩra na thirikari cia kaunti cia Murang'a hamwe na Kiambu na muoroto wa gũtigĩrĩra akũrũ acio nĩ mona kĩhoto kĩao. Gikundi gĩkĩ kĩa andũ akũrũ na arĩa maruga nĩ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na matigari ma andũ arĩa marĩ mbara-inĩ kiugĩte gĩkoretwo gĩkĩrũĩrĩra igai rĩa mũgũnda ũrĩa kambuni ya Del Monte yarekereirie kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a hamwe na kaunti ya Kiambu, gĩkiuga hena gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ kĩrĩa marĩ magaĩrwo, no rĩu thirikari ya gavana Irũngũ wa Kang'ata nĩ yambĩrĩirie gwaka iganda na kũigithia na nyitĩte mĩangĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Mbara ya mau ĩkĩhũrwo yarũagwo mũthũngũ athenge mĩgũnda itũ ainũke kwao na rĩrĩa twarũire ũguo rĩ andũ nĩ moragirwo magĩcoka magĩthĩnio mũno. Hathara itũ rĩ tũkarutwo nũ ta rĩu rĩ mũndũ ta niĩ rĩ kana ũngĩ mũkũrũ rĩ nĩarararĩra. Take note that it is very important mshikane, ndugakorwo ukiuga uyu timo mau tondu ni conflict ugukorwo kireha haha tukinyete re. It's been a lot of energy while mageti nyinyi wote mshikane kama kituma. Indi riu gikundi giki nikigite mwihoko wa gukagairwo mugunda uyu kuona riu kiranyitanira na gikundi gitari gia githirikari gia kituo cha sheria. Mawakiri a gikundi giki makiuga ni meguthingata thirikari cia kaunti ya Murang'a na Kiambu na nigetha gutigirira aikari aya ni magunĩka na kiria maugite ni kihoto kiao. Hii ni jambo tunafuatilia, sawa? Kwa hivyo lazima tu support. Kama ni kusupport, useme hii karatasi niko nayo haina maana.
kama kuna kitu yoyote inaweza support hii kesi, wacha ikuwe pale. Si tunasema sasa hii shamba imetoka, hizo reports lazima tuzikue wapi? And if they have a right to property, they must live to enjoy the right that they have as Kenyan. Ino ni ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ũteti wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte no ũthiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũka na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria makĩyarĩra kũhũranĩra iturwa itiganĩte, na twarĩ Mũndũkitũ Johnson mũrĩithia aratarĩria ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩyo Wangui wa Ngirici nĩonanĩtie dalili cia gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Kama pariama gũtĩnjĩra mũngĩthira ni mũndige thutha nĩ njũĩ kwambata na rũĩ kũbinya Ni ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Kirinyaga Wangui Ngirici akĩarĩria mũingĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mũmbũ-inĩ thĩinĩ wa Wandia Mũrindũko o vamwe na thĩinĩ wa itũra rĩa Kangai thĩinĩ wa Wandia Kangai, gũkũ akĩra mũingĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 agakorwo agĩthiĩ kũrĩa magakorwo makĩmwĩra na tondũ ndĩna kĩoneki gĩa Kirinyaga na ndĩrenda gũkĩrekereria na ndĩrenda mwambie kuina rĩngĩ woi korwo nĩ ndoĩ nĩngavanumerera mũrenda. Mĩario Wangui yũkĩte ũrĩrĩ kwĩna mũhuhu mũnene atĩ agakorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti ya Kirinyaga mwaka-inĩ wa 2027 na kĩama kĩa Rigathi Gachagua thutha wa njumbe 10 marĩa makoragwo makĩmũnyita mbaru gũkorwo magĩcera wa Munyoro thukũ igĩrĩ thiru. Nilifanya hiyo kazi last time, sitaki kufanya tena. Nimechoka. Wacha mimi niteremke mteremko na nyinyi. Na ndio nazingira na Kirinyaga, where you will go I will go. Mahali mutaenda mukamp I will camp. No nginya jetekera tondo mwana mwetekera mimi kama Wangui nitafanya nini? Gũkũ ateti magĩthiĩ na mbere na kũbanga ndama ciao kaunti ya Kirinyaga, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mombe wa igũrũ athiĩte na mbere na gũtetera mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũgambo ũrĩa arakorirwo akĩũgweta thĩinĩ wa itũra rĩa Kamoro thĩinĩ wa Wandia Karĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Ati sasa yeye abebe Mount Kenya aisaidie Kalonzo. Kalonzo deputy prime minister ndio huyo Matiangi. Sifuna sijui ni deputy prime. Yeye Gachagua ako nyumbani. Apishwe president, utamtoa wapi? Ati uanze kumwambia ulimpa kura. Kwanza utamwambilia wapi? Kwa sababu hata president anaongea na viongozi wale wengi. Wangui yova gũkorwo aretete ũrigitani ũtarĩ marĩhi mwena wa Mũmbũ-inĩ vamwe na mwena wa Kangai kũrĩa mũingĩ ũrakorirwo ũgĩkũmithia na njĩra nene wagi wa ndawa wa mathibitarĩ na kandi ya SHA gũkorwo ĩtekũruta wĩra. Kanza nĩ reko na nĩ ngũkĩte kũrorwo na niĩ ndakĩra to ndarorwo wega na niĩ ndemenya ndĩ sawa tondu andu nĩ makoretwo mena thĩna mũno mĩciĩ ona nĩ mingĩ marwarire mĩciĩ no rĩu ũmũthĩ nĩ mabota kũretwa na nginya bonda manyue ndawa bakubi gacoka ngarigwo atĩrĩrĩ Kayaro kuma bendere arĩ kuo nowe wĩrĩa gũtũretera ndawa rĩngĩ na this time nowe watũririkana gũtĩ mũndũ ũngĩ ũtũririkanaga gũkũ nĩkuo mathĩna mandũ maingĩ mũno. niĩ nĩ ndakena nĩ Wangui gũtũretera ndawa tondu tũtũrĩte tũthiĩte thibitarĩ na gũtĩ ndawa tũrona tukathiĩ gũca ĩtiratũthondeka nĩona nĩ tũrarigwa nĩ yakĩtweragwo tũgateo na kaba MCIF ĩrĩa yarĩ kuo tondũ nĩtuonaga ndawa tani ndagatire SHA nĩ wathiĩ na wandĩkĩrwo kerwo kagũre ndawa. Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Mũmbũ-inĩ wa Ndino ya Mũrindũko mwe ya kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Rĩrĩa atongoria gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa ũteti wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte, mũthikabu wa kanitha wa Gatholeki Diocese ya Nyahururu Joseph Mbatia nĩ amorĩtie mekĩrĩre gũtĩana. Mũthikabu ũcio augĩte kuona gũtirĩ mũtongoria ũngĩtĩkĩra kũrekereria gĩturwa kĩa ũtongoria oro ũguo harĩ bata atongoria makũrane atĩ ũtongoria nĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa Mary Immaculate parish-inĩ ya Cathedral ya Nyahururu, Mbatia augĩte wagi wa itĩo gatagatĩ ga atongoria hamwe na kwĩhũra gĩthũri kwa ateti nĩ gũcũngagĩra bamĩrĩ, kanitha, matũra, bũrũri na mabũrũri mangĩ gũkanĩrĩra makĩrũĩrĩra ũnene na ũthamaki. Gũkũ gwitũ Kenya na ndirauga ũhoro wa mũndũ tondũ ndirenda kwaria ũhoro wa andũ, ndirenda kwaria ũhoro wa kĩ, ndirenda kwaria ũhoro wa andũ. Tũrona mothamaki mokanĩrĩire, ũyũ akũigananie mwega, ũcio akũigananie mwega, macio ti mothamaki. Mothamaki mendaga andũ ahoreri, mothamaki mendaga andũ ogĩ na andũ marategemera ũhoro wa Ngai, marategemera ũma wa Ngai thĩinĩ wa ũtongoria wao. Na kĩu nĩkĩo tũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mothamaki marĩa tũrĩ namo rĩ
ona kana nĩ makanitha rĩ, ona kana nĩ mabũrũri rĩ, matuĩke motongoria mena wathani matuĩke motongoria mena wathani mwega. Akorwo nĩ ũtongoria wa kanitha, ona ithuĩ ta thikabu tũgetwo tũtongorie wega, abatĩ ona masista ithuothe tũtongorie wega, tondũ ũtongoria wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũrĩ ũtongoria mwega. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rita rĩa kerĩ rungu rwa kiumia kĩmwe onjoria ya kwendia indo cia ngari hamwe na makani. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Atwarithia nduthi mwena wa Kiserian County ya Kajiado nĩ morĩtie thirikari ĩtigage kũmagagia hĩndĩ ya gũthingatithia mawatho ma barabara nĩguo kũmagitĩra kumana na gwĩkora hatĩka-inĩ ya kwagarara mawatho ona kana gũkuruhana mĩtino-inĩ ya barabara. Makĩtĩrĩte na rĩu hĩndĩ ya mahoya mao ma o mwaka marĩa matabanĩirio mwena wa Kiserian na marĩa megũkuruhanĩtie honge cia ũgitĩri hamwe na atongoria a ikĩro itiganĩte. Wacuka wa Kĩarie atũtirihĩre na riboti ĩyo. Makiaria hĩndĩ ya mahoya mao ma o mwaka marĩa maratabanĩirio mwena wa Kiserian County-inĩ ya Kajiado, atwarithia aya a nduthi matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa mekoraga nayo mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Tuna challenges nyingĩ especially mwena wa ũigi thirikari, mwena wa thigari. Nĩ twenda tugakorwo twĩ hamwe nĩgetha tũkahota kwaranĩria na ikĩo tarĩ mũthenya wa mahoya tũkameta tũkahota gũcokanĩria hamwe tũkĩbanganaga ũrĩa tũkũrutithia wĩra hamwe. Maugĩte rĩmwe nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya mawatho marĩa makoragwo magathĩkĩtwo, ndeto ĩrĩa ĩtigaga aingĩ na mathĩna kĩondo rita, na rĩu makĩũria mawatho maya kũmarũmbũiya nĩguo kwĩgitĩra ũgwati-inĩ wa kũmagarara. Twahoya tũtiga gũtũya mawatho ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi, tũtiga gũtũra mawatho no ambition system no nĩ ũrĩa uchumi ũhana nĩkĩo andũ matakona license aingĩ ao no nĩ ndĩramenya thirikari nĩ gũteithia tondũ nĩ wa mawatho ma mokĩte tũrageria kwaranĩria nao at least magerie kũregeria hanini, na tondũ o nĩo twĩna gũkũ ground tũrutithanie wĩra wega hamwe tũtegũtihania mũno, at least tũgerie kũmarũmĩrĩra mawatho marĩa marekĩrwo no matigake kũ-enforce mũno, tondũ themo marathiĩ na mbere kũ-enforce mũno nĩguo na ithurani tũmathiĩ na mbere kwathirika. Koguo kĩrĩa ingĩhoya nĩ thirikari na maũndũ maingĩ gĩkĩraga reke magerie kũrora andũ a nduthi hatirĩ kĩndũ kĩnene monaga, rĩu koguo tũgerie kũrorwo mũno. Mũmbunge wa Kajiado ya ithũĩro George Sonkuya na ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩ akiuga bata nĩ gũthingata thayũ, kuona atwarithia a nduthi nĩ manyitaga itemi inene mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya. I want to encourage other communities. I want to encourage other counties. I want to encourage other part of the Kenyans to take peace as a very important issue in this country. For us to go far, it is important to maintain peace and to love each one another. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kiserian County-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Guoyo nĩ tate. Nawe mwendo aruse andu makondete ogethie na njĩra aruse mendago makuone. Nawe mwendo aruse andu makondete ogethie na njĩra aruse mendago makuone. Magego na maitho maku no tanjato tuku naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na maitho maku no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ waku kengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Rwĩmbo rũrũ ngwĩtĩtio gatene mũno nĩ rũgũrũ wa KU. Warĩkia kũmuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Warĩkia kũmuona ona wainuka
meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Twatigana nawe tũtiarĩ rũmena, mwendwa wa endirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Twatigana nawe kũna tũtiarĩ rũmena, mwendwa wa endirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Wagathuma ndirio thuna mundu rekei ndimwire no munjigiriri wa kigenya. Niĩ wagathuma ndirio thuna mundu rekei ndimwire no munjigiriri wa kigenya. Hau nĩ twahanana biũ, hau no ta ngavana wa Ngogoyo, onake ndarĩ ũthũ na mũndũ ona ukanau. Siki muke mau derito kwe mawera mainge, ekole wa waru arata kwa na wakwendia mboga. Siki muke mau derito kwe mawera mainge, ekole wa waru arata kwa na wakwendia mboga. Karati nyingi na mbembe nyingi na mijine nyingi thũkũma ndũrĩ kĩndũ kĩega. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Kabisa. Ego kondio kaga wa idei oe. Kondio kaga nego chiara go tomete njoke wa idei oe. Baba corona via ngombe oda choma china. Unetare na tirere ande baina ngero wa idei oe. Baba corona via ngombe oda choma china. Ego kondio kaga wa idei oe. Ego kondio kaga nego chiara go tomete njoke wa idei oe. Baba corona via ngombe oda choma sinda. Ego kerere ko wa idei oe. Ego kerere ko ngago dagania okena ngero wa idei oe. Baba corona via ngombe oda choma sinda. Ego kana ndege wa idei oe. Ego kana ndege na motiri wa kwana bio kiwa idei oe. Baba corona via ngombe oda choma sinda. Ese toge toga wa idei oe. Emoro agathuma cia tomononge na igotero ka wa idei oe. Baba corona via ngombe oda choma sinda no. Ngogoyo nĩ tate. Ndathegereirie wa idei oe. Ndathegereirie idei no
mamondo moromea wĩragio nĩkĩ waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano nĩarĩragio nĩ ita waithe akarĩrio nĩ mwĩndĩ mũrũngarũ waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano maitonya tuga waithe maitonya tuga tugagĩra njama mwĩrĩga waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano nyanya maiga waithe nyanya maiga waigire mbarĩ kinde wairũgũ waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano nĩ nyĩmbo ikĩanagia mũno mũno Reverend Esrom Kamau he kũrĩa Thĩka. Ona rũngĩ wendete mũno Reverend Esrom Kamau nĩruo rũracoka rwĩtagwo ũhiki wa ngima. Ekoruruma waithe ekoruruma ciakĩria kĩgo rorĩ thingira waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo ona ndero mũcari cagi etena ikinya waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano ngarũtoboka ndĩritũ witũ ngwĩrage ngarũtoboka munju ambate nawe ikũrũke waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano ikwĩrwo ti ngũrũ ndĩritũ witũ ngwĩrage kwĩrwo ti ngũrũ igũtua mata igatua makamburu waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. woya atĩ no itherũ gĩũka kwanyu mwendwa wakwa rucĩ korwo rĩa rĩ itherũ nĩgĩokaga no tukũ na nduma korwo rĩa rĩ itherũ nĩgĩokaga no tukũ na nduma woya atĩ no itherũ rĩrĩa rĩakuma na wagathuma ngĩcoka kũrora ngĩona ngari ĩrĩ koroga manja na rĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange rĩa ndamenyire ti mathako nĩ ũro mũbange aone oguo ĩtonya ngari mbere mwendwa wakwa ndũkae kũigua heo mũciĩ nĩ kũraihu mwendwa wakwa ndũkarwarĩre njĩra maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga maikare metĩkĩtie na makwa mwendwa gũtiraiyaga weka wega woka tondũ andũ aingĩ matindaga gwitũ makĩnjĩraga atĩ ngombe ithakaga na mbĩa na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga wagathuma na niĩ ndĩmeraga ndingĩona ũngĩtiga wagathuma mekũmaka mũno moka merwo nĩ wahikire mahĩtirie mũrango wa ikũmbĩ wa nyũmba makĩingĩra wa ikũmbĩ ũhoro wa mamwendwa wakwa hatarĩ maeni tondũ arũme arĩa aingĩ mationaga ene rĩndiũrie ng'ano cia maribũ titakuga tũrambĩrĩirie ira ng'ano cia maribũ titakuga tũrambĩrĩirie ira igoi nawe garikara kona mĩraku ndimbaĩ koikati kwale unekerumi kia Adamu na Hawa ndathi kũrĩa thire thiro tarĩ hagwo no worogi ndathi kũrĩa thire thiro tarĩ hagwo no worogi thaa 10:30 wajia wa Seasons no timekeeper witũ ũmũthĩ ngogoyo nĩ cuma ĩthagathaga iria ingĩ mekũmaka mũno moka mũciĩ merwo nĩ waikire mahĩtirie mũrango wa nyũmba makĩingĩra wa ikũmbĩ
Rĩu nĩmegwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ. Rĩu nĩmegwĩtĩkia kũrĩ cuma ithegethaga iria ingĩ. Kabisa. Kwenda kũhika rĩakwa ndangĩrigererio. Tondũ ũhoro wa ma gũtirĩ rumaga imera igĩrĩ. Na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa. Na ningĩ mũthenya rika rĩakwa no ikereka rĩa rũhĩa. Tobia Tiboro. Anake na airĩtu twamwĩra inyuothe ngudi mbaĩ. Kĩrabu kĩa anake na airĩtu nĩtũigĩra ũhoro. Tondũ ũrĩ na ihĩndĩ rika rĩakwa kĩrawĩkonotete. Ĩragwe kĩomoka yũmbũkaga na kĩrĩrũmĩte nĩkĩo. Tũgokiria ngimo iki witũ nĩyo keki witũ. Aciari na arata ndamũthaitha mũtigatũmene. Mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki. Mũtũĩre Ngai na thutha-inĩ nĩtũgatinia keki. Kabisa. Tũthiĩ tũkanyue tũrangĩirwo kũrĩa gwa Kanyuĩra. Wakinya tiru mũrererie tuthu akanyuĩra. Auti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru. Ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjirĩ gwake. Ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre. Ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre. Wakinya tiru mũrererie tuthu akanyuĩra. Auti mboro kũnyua njohi ũtarĩ na ihoru. Ũngĩtukĩrĩrwo ndagũthaitha rũnjirĩ gwake. Ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre. Ningĩ wenda kũrĩa kana kũnyua na mawe mũrangĩre. Kabisa. Gogoyo back to back. Gogoyo nĩ tate. Kabisa.
Kabisa. Na tuthiete wega ucio ni Kamaru Sisters ritagwo Sweetie na herungi roka rwa Kamaru gucokera ni tondu wa public demand. Munene wa mahenia Geithika, Dr. Wabogo wa Nanyuki Hospital Geithika, Shuma na Wairago wa Mituba Geithika imuno mwikuria moitwo na hige. Asanteni sana. Githina mbere na guthikiriria Inooro FM tafarira ya Gogoyo no turaiteka. Yagio muno Walter kuma Kirinyaga Gogoyo na waigwa rwimbo rwega muno rwa Gitonga wa Gathuma na nĩ rwa gũkenia atĩ gwĩcuma ithegethaga iria ingĩ. Nĩ ũndũ wa public demand tũigue rwimbo rũrũ rĩngĩ rwĩtagwo Oha Mĩrigo. Nĩkabagwo ikara itarĩ na mũnyendi andũ hango igageta mwana wa itumbe kana mahũa rĩrĩa kũrĩ riũa na macio mothe mwendwa ndũngĩmona ũkwenda njeki atĩa mwendwa itarĩ ndeka nĩguo wone ndirĩ nonge na ndikagĩa ũcio kũhete ũhoro nĩ tũkũmwĩta tondũ ndingĩenda kwagagio ndĩ mũnini ndingĩenda ona nĩ ũru kwagagio wĩ mũnini. Nĩ Ohe Mĩrigo kana arehe ũcio arauga nĩ wa thubea. Mũndũ anogio nĩ mũrigo nĩ aigaga thĩ na nguona ta ngũnogetie na ndũkiuge rĩu nĩ wambĩrĩirie gũtara maimwo na marĩa ngũhete ndari ndũngĩmona nĩũĩ wega hihi kana nĩ kwĩrwo atĩ nĩ ngoragwo nonge wa thubea kũnjĩrĩria wendo ndũgaitĩke mwendwa ndirĩ nonge na ndikagĩa tiga mĩaki wĩ nama nĩkĩo ũronetwo Roysambu ũpakĩte hau wĩ nama ndũrĩ ũngĩ. rĩmwe nĩ ta wendaga ũigua rĩa nguga rĩrĩa ũkũnjĩra ndĩnonge mũndũ itoĩ na nĩ ũru andũ mendaine reke ngwĩre gũthimanaga wendo na tũkombe ũrĩa ndoĩ nĩ twatiganire nake ona marũa ndimwandĩkagĩra na ndakwĩra ũguo roiga atĩ nĩ kũrĩ ũngĩ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ mwendwa ndũkĩmwĩte togũkorwo China nĩkuo athiĩte business tour. ũrĩa wĩrirĩte mwendwa nĩ ũkuona tondũ ngoma itũrĩkaga ciathĩnjĩrwo ona ngĩkwendaga mbũri gũtitũire Oha Mĩrigo ngoigĩrĩre waguo ũrĩa wĩrirĩte mwendwa nĩ ũkuona tondũ ngoma itũrĩkaga ciathĩnjĩrwo ona ngĩkwendaga mbũri gũtitũire Oha Mĩrigo ngoigĩrĩre waguo
Nenda kuona muno mundu gwitwa munene mwithaga kuma kuri Aramu rajira Aramu yothe no gogoyo na watu wanaifurahia. Asante sana Milika wa boy wa Vimax Business Tours, thegio muno. Say hi to watu wa Udhaya sana Thuguri, na say hi to my mom wa Hito ucio ni Mwagi OCS, thegio muno mundu gwitwa Mwagi OCS. Asante sana. Omuthi ni happy birthday ya Geshwa wa boy, ni akinyia miaka mirongo mingi. Mundu gwitwa Joroge wa Avocados, thegi muno Joroge wa Avocados kuma kuri Gatodo North. Dan Wadu, asante sana Dan Wadu kutoka Shamata Daragwa. Kim Wada wa Marigiti arajira goko Mweki gogoyo top guothe no gogoyo kabisa. Asante sana mundu gwitwa Kim Wada wa wikuria Marigiti, na urakejira kugetheria customers akuothe na ndereba cia turaga na satima na conductors au magaitheke muno. Rubaro urwa Kamaru rwitagwo Oha Merigo. Ndeciria no nginya ndeto ciumite kwi Mujuga. Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane wendora wale na ngokae wathireku rĩrĩa wa moringagira nigetha mwendane katare gucocerwo ni Mujuga. Kwanyu ni kuri Mujuga. Kwanyu itora kwe Mujuga. Kebakera wandire tiga koinainia kiongo uko niguo ndaiguaga endelea waningagira kwendaga niguo wegunega kumega gitoga kena toria wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Geithe kai muno 06 brothers Friday tu hamwe muno mushamanio 06 lauja Mujuga ne agoka Newonilio ne Mujuga koringanagira tegore mutego-ini ndagĩũke agĩgũtegũre cukua akiako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Mujuga ikareire counter ikaharia Duberi ona ndagĩta Jomo wa Nyathira Ketiga komokana waigwate yumera newanyitwo nĩ mũtego tiga koinainia kĩongo kayo kamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũitũ na thutha nĩ ũgũthembea. Mujuga arĩte mbũri ciane ciothe igathira na ndakaneana mũirĩtu. Kwejera na nderigorwe mwanake tiga konogia thuyo kimatwaraga ndudu nyendenaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Kana Mujuga Shaina Newonilio ne Mujuga koringanagira tegore mutego-ini ndagĩũke agĩgũtegũre cukua akiako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. no tũraitĩka na Mujuga nĩ aregire na mũirĩtu. Wathokirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa kanjoi atũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu
Mujuga onwo na Ivasha. Gavana Mushiri 050 ndokahe Mujuga kanya kou. Muigata muno areta polisi na cigathira. Na nyua goka oke. Kabisa. Ndirarwa nĩ mbũrũ wa Mũngai atĩ Mujuga nĩ onwo kĩrigiti. Aikarĩire Sina Tabu. Kabisa. Wakangethe Muthuri Mwekidereku agiye gũcokia down memory lane. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Shesheni hakwena Guhoyo netate Guhoyo netate kabisa. Kabisa.
musu ngwangwanda ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane kabisa. Tondu ndukeiguaga uyu ni mwanake wa Timau ni gitonga kinene githiaga China kabisa. ati amurehera Jeni akaria kaburi na kinya ithanduku. By the way, ni urwerwo ni mundu mutwarire mundu agakura wandehera ucio no kia yanga kugurira kamuru ati ungindehera ngavana haha no kaburi na ithanduku.
Shiko Adoma kaithiko cio tagaithanagia kaingeithi ciathire ati ungindehera ngatha haha atigane na Jeni biyo kabisa. makwere otigane biyo na ngatha ya Kirenyaga Shikoro itagaitheka gogo yoko wagira Mabo wa Isiolo Mzee Shege Madheji kutoka Mukinyai Mzee Shege Madheji senior wa Mukinyai gaitheka muno Moshi watu gino tana Inoro FM Tafarira itagwo gogoyo yokaga mathaa matano Fred Getich wa Radio Citizen pokea salamu mingi na nimeambiwa nikupeleke huko wanasema nikikupeleka huko nitakula mbuzi good ni wega muno twatiga ithaa rimwe ria gutatia gogoyo ithaa riri ringi rikoragwo riri ria gogoyo gospel jetia nyimbo ta mudia wa Nyawira arajetia cia Catholic jirane ruriko kwenda tugitiriha gogoyo yo muthi gogoyo gospel by the way muthi ni mweri 15 muthi na gatagati ka mweri wetatu ni muthenya wa advance netha ikomi na mwesha hoine niye jetagwo Kamau wa Kang'ethe guku ni kwa Inoro FM shesheni hakuhe nawe na titagoko kumagwo no tureka atia mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro hwainĩ Eni shesheni hakuhe nawe Inoro FM matemo ma mohoro rĩrĩa atongoria a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa ũteti wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte mũthikabu wa kanitha wa Gatholeki Diocese ya Nyahururu Joseph Mbatia nĩ amoretie mekĩrĩre gũtĩana mũthikabu ũcio augĩte kuona gũtirĩ mũtongoria ũngĩtĩkĩra kũrekereria gĩturwa gĩake kĩa ũtongoria oro ũguo harĩ bata atongoria othe makũrania atĩ ũtongoria ũkoragwo ũrĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ akĩaria kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Parish-inĩ ya Cathedral ya Nyahururu Mbatia augĩte wagi wa itĩo gatagatĩ-inĩ ka atongoria hamwe na kwĩhũra gĩthũri nĩ gũcũngagĩrĩra bamĩrĩ kanitha matũra bũrũri na mabũrũri mangĩ gũkanĩrĩra makĩrũĩrĩra ũnene na ũthamaki gwitũ Kenya na ndirauga ũhoro wa mũndũ tondũ ndirenda kwaria ũhoro wa andũ ndirenda kwaria ũhoro wa ngĩ ndirenda kwaria ũhoro wa andũ tũrona mothamaki mokanĩrĩire ũyũ akũigananie mwega ũcio akũigananie mwega macio ti mothamaki mendaga andũ ahoreri mothamaki mendaga andũ ogĩ na andũ marategemera ũhoro wa Ngai marategemera ũma wa Ngai thĩinĩ wa ũtongoria wao na kĩu nĩkĩo tũraririkanio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mothamaki marĩa tũrĩ namo rĩ ona kana nĩ ma kanitha rĩ ona kana nĩ ma bũrũri rĩ matuĩke motongoria mena wathani
matuike matongoria mena wathani mwega ako nĩ ũtongoria wa kanitha ona ithuĩ ta thikabu tũgetwo tũtongorie wega abatĩrĩ ona masista ithuothe tũtongorie wega tondũ ũtongoria wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũrĩ ũtongoria mwega. Gikundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gĩa kituo cha sheria kiugĩte nĩ gĩkũnyitanĩra na andũ arĩa mahũranagĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ rungu rwa gĩkundi kĩao kĩa matigari harĩ kũrũĩrĩra kĩhoto kĩao kĩa mũgũnda wa kambuni ya Del Monte. Na torĩa Moses Ngigi aratarĩria mawakiri a gĩkundi kĩu gĩa kituo cha sheria mugĩte nĩ meheanĩte kwaranĩria na thirikari cia kaunti cia Murang'a na Kiambu na muoroto wa gũtigĩrĩra akũrũ acio nĩ mona kĩhoto kĩao. Gikundi gĩkĩ kĩa andũ akũrũ na arĩa maruga nĩ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na matigari ma andũ arĩa marĩ mbara-inĩ kiugĩte gĩkoretwo gĩkĩrũĩrĩra igai rĩa mũgũnda ũrĩa kambuni ya Del Monte yarĩkĩrĩirie kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a hamwe na kaunti ya Kiambu, gĩkiuga hena gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ kĩrĩa marĩ magaĩrwo, no rĩu thirikari ya gavana Irũngũ wa Kang'ata nĩ yambĩrĩirie gwaka iganda na kũigithia na nyiti itemi angĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Mbara ya Maumau ĩkĩhũrwo yarũagwo mũthũngũ athenge mĩgũnda itũ ainũke kwao ende kwao na rĩrĩa twarũire ũguo rĩ andũ nĩ moragirwo magĩcoka magĩthĩnio mũno. Hathara yitũ rĩ tukarutwo nũ tarĩu rĩ mũndũ ta niĩ rĩ kana ũngĩ mũkũrũ rĩ nĩarararĩra. Take note that it is very important mshikane ndugakorwo ukiuga uyu ti Maumau tondu ni conflict ugukorwo kirehe haha tukinyete re. It's been a lot of energy while mageti nyinyi wote mshikane kama kituma. Indi riu gikundi giki nikigite mwihoko wa gukagairwo mugunda uyu kuona riu kiranyitanira na gikundi gitari gia githirikari gia kituo cha sheria. Mawakiri a gikundi giki makiuga ni meguthingata thirikari cia kaunti ya Murang'a na Kiambu na nigetha gutigirira aikari aya ni magunĩka na kiria maugite ni kihoto kiao. Hii ni jambo tunafuatilia, sawa? Kwa hivyo lazima tu support. Kama ni kusupport, useme hii karatasi niko nayo haina maana. Kama kuna kitu yoyote inaweza support hii case, wacha ikuwe pale. Si tunasema sasa hii shamba imetoka. Hizo reports lazima tuzikue wapi? And if they have a right to property, they must live to enjoy the right that they have as Kenyan. Ino ni sheshe ni Inoro FM na ni njitagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngigi. Tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũteti wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte na ũthiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũka kaunti-inĩ ĩyo, atongoria makĩyarĩra kũhũranĩra iturwa itiganĩte na torĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Ũrĩa warĩ wa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩyo Wangũi wa Ngĩrĩshĩ nĩonanĩtie dalili cia gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Mariama gotenjera mongethira ni mondige thutha ni njowe kwambata na roe ko binya Ni ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Kirinyaga Wangũi Ngĩrĩshĩ akĩarĩria mũingĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mũmbũ-inĩ thĩinĩ wa Wandia Mũrindũko o vamwe na thĩinĩ wa itũra rĩa Kangai thĩinĩ wa Wandia Kangai, gũkũ akĩra mũingĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 agakorwo agĩthiĩ kũrĩa magakorwo makĩmwĩra na tondo ndĩna kĩoneki gĩa Kirinyaga na ndĩrenda gũkĩrekereria na ndĩrenda mwambie kuina renge woi korwo nĩ ndoĩ nĩngavana mũrĩra mũrenda. Mĩario Wangũi yũkĩte ũrĩrĩ kwĩna mũhuhu mũnene atĩ agakorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti ya Kirinyaga mwaka-inĩ wa 2027 na kĩama kĩa Rigathĩ Gachagua thutha wa njumbe 10 marĩa makoragwo makĩmũnyita mbaru gũkorwo magĩcera wa Munyoro thukũ igĩrĩ thiru. Nilifanya hiyo kazi last time, sitaki kufanya tena. Nimechoka. Wacha mimi niteremke mteremko na nyinyi. Na ndĩrathingira andũ a Kirinyaga, where you will go I will go. Mahali mutaenda mukamp I will come. No nginya jetekera tondo mwana mwetekera mimi kama Wangũi nitafanya nini? Gũkũ ateti magĩthiĩ na mbere na kũbanga ndama ciao kaunti ya Kirinyaga, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mombe wa igũrũ athiĩte na mbere na gũtetera mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũgambo ũrĩa arakorirwo akĩũgweta arĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kamoro thĩinĩ wa Wandia Karĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Ati sasa yeye abebe Mount Kenya aisaidie Kalonzo. Kalonzo deputy prime minister ndio huyo Matiangi. Sifuna sijui ni deputy prime. Yeye Gachagua ako nyumbani. Apishwe president, utamtoa wapi? Ati uanze kumwambia ulimpa kura. Kwanza utamwambilia wapi? Kwa sababu hata president anaongea na viongozi wale wengi
Wangujara yuva gukororete teorigitani utari marevi mwena wa Mumbuido bamwe na mwena wa Kangai kuria mwingi urakororwo gikumithia na njira nene wagi wa ndawa mathibitari na kandi ya shago kurete kuruta wira nkanza ni reko na ni ngukite kukuroro na niĩ ndakena to ndaroro wega na niĩ ndemenya ndi sawa tondu andu ni makoretwo mena thina muno mecie ona ninge marwarire mecie no riu umuthi ni mabota kuretwa na nginya bonda manyue ndawa bakubi gacoka ngarigwa kayaro kuma bendere ari kuo noe wire aguturetera ndawa ringi na this time noe waturirikana uti mundu ngituririkanaga na uko niko mathina mandu maije muno niĩ ndakena ni wangu iguturetera ndawa tondu tuturite tuthiite thibitari na guti ndawa turona tukathie guca itira tuthondeka nuna ni turarigwa ni yakitweragwo tugate ona kaba imsa yebwire ari kwo tondu tuonaga ndawa tani ndagatire saa ni wathie na wandikirwo kerwo kagure ndawa Rutinoro FM kuma thĩinĩ wa itura rĩrĩa Mumbu-inĩ wa Ndino ya Mũrinduko mwe ya kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũreithi Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Riu wina mweke mwega wa kuhonokia mbeca ciaku makiria wagura indo ciaku kuma kwa Jumia. Kiria urabatara no thimu ya kiriu, o download app ya Jumia thimu-ini yaku, ucagure kiria urabatara ta TV, speakers, indo cia nyumba, nguo na indo cia uthaka. Ucoke ucagure duka ya Jumia irai hakuhi nawe na urihire na njira ya M-Pesa warehero indo ciaku. Ukenerere njira njega na huthu itari marihi ya gucenjania indo iria wareherwo angikorwo ndugucienda kwa kahinda ga thikũ 7. Eka shopping yaku umuthi uhonokie mbeca. Download Jumia app kana uhure 0711011011 wetie kiria urabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Muciĩ watu ginotana ngugoyo nĩ tate. Kabisa. Mutori muno erironda kiagaga no githuko masirigi ya jaba kurikaraga batamondo gotaho tondu ikiraga muko ekiumaga nyandikira zakia kumwathani na wandika wesirigiaga ireciaraga mateigana kwa igana ige gukomba udaoya giconoko kabisa. Akuri moragia kahinda rumire kahinda twigire ngombo ya mbia tukiraga riria marateire nyina na iria nyonaga irutagia moko ithiĩte nyandĩkĩra ceki yaku mwathani na wandĩka wecirigiaga rĩrĩa ciaraga mĩteigana kwa igana ige gũkomba ũndaũre gĩconoko kabisa. Kuna kimera tikuria kana thukuma na geo na nabia thutha wa ida ndikoragwo na ndururu ona ndamio igatua nyororo ekora nyandĩkĩra ceki yaku mwathani na wandĩka wecirigiaga rĩrĩa ciaraga mateigana kwa igana ige gũkomba ũndaũrĩa gĩconoko Wĩra-inĩ ũmenye waingĩra gĩthaka kwĩta mbio gĩthacirigiaga irio kamĩona gũtirĩ ũtakamenya tondũ gaikara ta mũndũ mũracĩrie nyandĩkĩra ceki yaku mwathani na wandĩka wecirigiaga rĩrĩa ciaraga mateigana kwa igana ige gũkomba ũndaũrĩa gĩconoko Utuire wĩra na no kũmbaga ndũĩ tondũ thũkũma cirigia njamba wĩra wa njamba nĩ kũingĩra kiumaga rĩrĩa waciona ũigayaga igathira nyandĩkĩra ceki yaku mwathani na wandĩka wecirigiaga rĩrĩa ciaraga mateigana kwa igana ige gũkomba ũndaũrĩa gĩconoko tũrĩa erũtha kuoya kĩrĩa tũkwenda watua kũhora menya ndũgeĩkĩce wahoya mbia menya ndũgetie ya njamba ũhane mũndũ thũkũmagĩra rũĩ-inĩ nyandĩkĩra ceki yaku mwathani na wandĩka wecirigiaga rĩrĩa ciaraga mateigana kwa igana ige gũkomba ũndaũrĩa gĩconoko
Tigo sirio gikaja na sheti ya kumadani zerogaga Mae siriki wele salekea Odadi mere gosi jena niekai Yadekera sikia kumwadani Nawadeka we siriki yaka Tire siaraga mateigana kwa igana Ige ukomba ujaoya gesonoko Uyu niwe ngwenda ona rina irema moko na maguru chindirikanagia thogoro ria ndoimire Uyu niwe ngwenda ona rina irema moko na maguru chindirikanagia thogoro ria ndoimire Gogoyo back to back. Inywandaya tanjerai angikorwo no murege uhonokio unene ta uyu nori wanyikiume ugakire gakiheo kia Ngai uguo na itheru ugakire gakiheo kia Ngai uguo na itheru uyu niwe kwenda ona rina irema moko na maguru cindirikanagia thogoro ria ndaimire uyu niwe kwenda ona rina irema moko na maguru cindirikanagia thogoro ria ndaimire Kabisa. no theri undu kwari ndumanene agicenenia na thina agicaria aria metanĩtio na Iburahĩmu ndono theri ngĩkuhĩrĩria na ngĩakĩnyamũkĩra ndono theri ngĩkuhĩrĩria na ngĩakĩnyamũkĩra ũyũ nĩwe kwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndaimire ũyũ nĩwe kwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndaimire one oguo thengio mũno yũriũri wa mĩtumba nĩ kũndirikania rwĩmbo rũrũ twarũinaga studio ya TV Noro TV tuna njorogo wa gĩthĩnji kiumia gĩthiru mwana rũina rũrũ Bernard Mutiga wanaina rũrũ ona ngĩoya rũcanio anjathũra njigwe ruo ingĩenda kũigua no tuga ihanĩrĩrie ndamenya kũrĩa ndumire rũng'ũrĩ-inĩ iherithia rĩake ti rĩa kũraga no nĩ rĩa gwaka iherithia rĩake ti rĩa kũraga no nĩ rĩa gwaka ũyũ nĩwe kwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndaimire ũyũ nĩwe kwenda ona rĩ na irema moko na magũrũ cindirikanagia thogoro rĩa ndaimire ema wa ng'ombe wa Mutiga tiga ciũria nyingĩ ũguo nĩguo tũkoragwo gũkũ nyĩmbo iria ciothe mũretia nĩ ndĩraciĩkĩra thĩinĩ wa Gogoyo Gospel andũ gomoka-inĩ ruo rũracoka nĩ mwĩarorete kwambũ igoka
kumumenya ndagereire kundu kuingi ndonete ikeno nyingi cia maratathi cia muingi utakani na thuti nyagithe ndio nigikuo njetereire tambathi nyagithe ndio nigikuo njetereire tambathi uyu niwe kwenda ona rina irema moko na maguru sindirikanagia thogoro ria ndaimire uyu niwe kwenda ona rina irema moko na maguru sindirikanagia thogoro ria ndaimire tuite muraika kwaria natha wiguiria thoni nigetha ingice ndiganirwo ni kuria ndorete njokio ukombo-ini ndiganirwo ni kuria ndorete njokio ukombo-ini uyu niwe wenda ona rina irema moko na maguru sindirikanagia thogoro ria ndaimire uyu niwe kwenda ona rina irema moko na maguru sindirikanagia thogoro ria ndaimire kabisa Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa uri muno ndutoyo arwaru magomete makanegena muno igiao morite wodi makoiga manirire dawa icio ni nduru ati ciaga gucenjio mundu egwicokera mucii mundu uyu ni mugeni ona wa magegania kuigua murwaru akira ndagitari uria kumwika nucio wakwirire uturo ni muikuruko nigetha negene uguo nitumagerio kidogo andugo mokai nirenda wona ire nduru mwitikie Jehova niwe ui ngoro cianyu igai kumaka agerio matituraga ariugua kirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra nguguyo nĩ tate gĩtige kũrĩrĩria kana kwahoteka koguo gĩtũmi no gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arwaru taya hĩndĩ ĩrĩa wanateta nĩ maũndũ gũthũka wahoteka nĩ ndawa ũkoragwo ũtarenda kũnyua hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie no gĩũka harĩ Jesũ ndwarĩ ũndũ waregete nĩ ũrĩa wonetio nĩ ngoma nĩ wabataire ndawa na kuohwo ironda na wĩra ũcio ũkĩrutwo no mũhaka ũmĩrĩrie andũ gomokai iwe ndawona irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova niwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka agerio matitũraga ariugua kirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra yarĩ njĩra nyingĩ cia kũrigita mũndũ kũringana na ũrĩa mũrimũ wa mũndũ ũcio ũtariĩ na to nginya gerere njĩra ĩrĩa ũrecirĩria gĩtũmi gĩarĩ igũrũ noyo rĩthi no ya mehia
wona ndakemire nĩ kwĩrwo athiĩ agĩthambe Jorodani erĩraga Jehova nĩekuona nene wake amũtũme njũĩ-inĩ njende Mesheki ndete andũ momokai nyenda woneire ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka magerio matitũraga ariũguo kirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra kabisa. Nguguyo nĩ tate. Itigei gũteta rĩrĩa mũkũnyamara tondũ nĩ mũtuĩkĩte mĩthabibũ ya mũgũnda no mũhaka mũceho mũrutwo njahĩrĩra nĩguo maciaro manyu makenagie mũmbi wanyu ningĩ mũrĩ thahabu cia Ngai gwĩthurĩra na no nginya mũtherio nĩguo mũhanane nake koguo kiragĩrĩria rĩrĩa kũrũngwo icũrĩ gĩtũmi thahabu ĩrĩa njegegeragio na mwaki andũ gomokai nyenda woneire ndũrũ mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu igai kũmaka magerio matitũraga ariũguo kirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Nĩ rwĩmbo rwa Kenia Margaret Thithi mũno harĩ kũrĩa United Kingdom. Asante sana Margaret Thithi kuma United Kingdom. Gogoyo Gospel no ĩrathiĩ na mbere. Mapilot kwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilisteka 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itaniboost. Sijakuwa na win frequently na nikiwin nilikuwa na win kitu 600 hivyo. Hii ndio imekuwa big win kwangu. Betting si ya wanaume pekee, gender zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako kwa matumizi. Usiekele kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya shabiki.com kwa Play Store, ubukie ndege yako igũrũ makiria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gĩuthi gĩkĩ ti kĩandũ matakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082. Inoro shesheni hakuwe nawe. Othe mano tanyeki na guthaka wao wothe utario ta
kariganira gikano kia mwiri giothe gigathira biu andu agukuthi othe manota nyeki naguo thaka wao wothe utario takiro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkahoa gĩgaitĩka. Mũndũ akua mwĩrĩ ũyũ ũcokaga thĩnjĩri-inĩ nayo mĩhũmũ ya muoyo ĩgacoka kwĩ Ngai. Andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki naguo thaka wao wothe ũtario ta kĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkahoa gĩgaitĩka. Gogoyo back to back. Kama mziwini ni wawetia rwĩmbo rũrũ gwĩciria nĩ arenda kũrĩa mũgate hĩndĩ ĩno ya Gogoyo Gospel. Rwĩmbo rũrĩa rũgũcoka nĩ Rehei Matega. By the way nĩ kĩndĩ ya mũthakĩra hatarĩ matega. PMM kuma Idaho US nĩ mũkũrĩa mũgate andũ Amerika kana mũrendo mathenge Kafiro na Njoroge tũrĩ mĩharatĩ tũkiuma Ndũndũrĩ mitha wa Kaiba Winner Tunda. Yesu igire nĩ mũgate wa muoyo arutwo mwari wa kũrĩa makĩondoka Petro akĩra mwathani thototi gũthiĩ iwe wĩna muoyo
Macharia geithe kamo na Macharia wa Kenya Power kuma Kiambu ni ukuria mugate wa muoyo Macharia no turaiteka Gogoyo Gospel tukirekereria tafarira ya Gogoyo umuthi mweri 15 birthday ya Geshua wa Boy rucio naguo ni birthday wa Boy wa VMAX Andũ a Gogoyo tukwendwo tũrĩe mũgate tũhingũke maitho Sunday no ngĩngai atũkinyĩria nĩ nganĩrĩra andũ arĩa mabatie kũrĩa mũgate nĩguo mahingũke maitho tũtigũikara nduma-inĩ rĩngĩ no nginya tũrĩ ũyũ mũgate tũhingũke maitho wa Mbogo wa Kanoru nĩ waigua wakana Big Papa na wene kuria mugate uhinguke maitho ona wa Mario ni kuria mugate uhinguke maitho geithia wa Muthoi na mathenge wa Power mauma Kinunga me hau muito na hige na Maria mugate mahinguke maitho negojia kurogota maritwa mandu aria me kuria mugate riu mucio wotugino tane no FM waja wa seasons ni we timekeeper wito omothe College of Medical and Health Sciences angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences ũhoro makĩria tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0719 223 kana 0111052600 intake ya March no irathi na mbere cukuru-inĩ witũ wa Thika Main Campus na Naikuru Campus. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Bushi watu vinotana rehei matega riu nĩ hĩndĩ ya kũruta matega mũgĩkũyũ nĩ ũratũtongoria twarehe matega Gogoyo netate
Geithia kai muno Mutomo Catholic Church. Mutomo Catholic Church kuria Gatudu ni mwageithio ni Margaret Thithi. Mathaini maya gogoyo iratata thinacare tigitie ndagika 15 wakang'ethe akorwo akiumira murokane na kerucurocini Inoro TV. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Kabisa.
Gugoyo ni tate. Kabisa. Gugoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Gugoyo back to back. Gugoyo ni tate. Ohara wa hana kione kogiginya nama Elia magiginya naga makawe gwatera Maturaga meyo hete madara itamode Tekotira lina tetero na ihegesha nyige Tereza tereza na matiruka Jehova nyadira gerera nikitare dago Tereza na matiruka Jehova nyadira gerera nikitare dago Thegi muno Jora Muboro urauga rwimbo ruru materetha rwa Jane Muthoni ni Evergreen ni tate Gugoyo Gospel inashara tigia dakika 8 na negwa dikanarano nawe mwathani idendera ihoya ndahoya kuri we Ngai nderere kadirerera ndatiro kanyiterera igegwa Ngai ndugamia ndukanogio na matiuka Jehova nyadira gerera nikitare na matiuka Jehova nyadira gerera nikitare Geitheka muno muno mundu gwitwa Murage wa Jimrad Global Securities we kuria Kobo-ine
Kagio Kirinyaga County no Kigosho Muragoca. Asante sana kabuni nene ya ũgitĩri thĩinĩ wa thĩ, matenda manene ma security. Ona korwo ndianahingia ta ũrĩa wendaga, nĩgũthaitha ingĩgagwĩta ndũkanangirĩre, kana ũhithĩre ũthiũ waku nĩguo ndũkanyone, menya nĩ tha ciaku ĩnginyĩtie hau nĩngire ndanaterera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩngĩtarĩ ndawa ndanaterera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩngĩtarĩ ndawa. Ohara wahana kione kogiginya nama naria magiginya naga makawe watera matoraga meyohete magara itamode tedajira rena tedero na yegesha ndanaterera na matiroka Jehova nĩndiragĩrĩra nĩngĩtarĩ ndawa ndanaterera na matiroka nĩ rwĩmbo rwa kenia mũno Willy Mathenge wa Ngogoyo Kirinyaga oiga kĩgoco kĩu kiuma biũ. Rĩu tigo kiumĩra ndĩrakiumĩra nĩgetha Jeff Kuria aingĩre na kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ tũroka nĩ rũciinĩ kũrĩa Inoro TV twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na ageni arĩa tũgakorwo nao nĩ ũndũ wa Inoro rũciinĩ. Jeff, nĩ ndona waingĩra kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Gũtirĩ na ũru. Nĩ ngwĩkinyĩtie kũrĩa downtown nĩ Nairobi. Wakora kũhana atĩa? Kũndũ kũu nĩ kũru mũno. Nĩ kware? Nĩ nyaige nĩ mahiga na ndiũ kana nĩ mbura ĩno yothe ĩraurire Nairobi, Kiambu hatirĩ handũ ĩraurire. Hatirĩ handũ by the way. Ona ha kwanja ĩno ya Hawaii. Ĩno ya Hawaii no maratwandĩkagĩra message me Parklands, me Ojiji Road, me CBD, me kũrĩa gũgwĩtwo Expressway, me Haile Selassie. Makiuga ũrĩa Jeff Mugawa ithirarĩ nĩguo ngĩkũhe ũhoro ũcio mena Jomo wa Nyathira na Wanjiru wa Fausto tondũ nĩo mararĩ Hawaii. No ndĩraigua ndĩnaura ndagĩka nyingĩ, ĩraurire ndagĩka 30 na ĩratigire hathara njũru mũno. By the way rĩ ona Ng'ang'a wa Njoroge agĩũka wĩra rĩ rũciinĩ rĩ nĩ arũtũngire, nĩ atũnganire na ũhoro nĩ acemanirie na Kware bara. Ndĩrakũra reke ngwĩre ta rĩu ũkĩharũrũka processional way rĩ ũgĩthiĩ harĩa Minnet rĩ nĩ ũgũkora nĩgũkora hena mahiga maingĩ mũno no AON Minnet hau nĩgetha ũharũke kidogo ũingĩre mwena ũyũ ũcoke tũracoka na Lutheran Church kana hihi ũharũke na Serena kana ũcoke na gũkũ barabara ĩrathondekwo. Nĩ kũru mũno. Ndĩrakora rĩu hau nĩho Ng'ang'a acemanirie na rĩrĩ na nyaige ũtukũ akĩroka gũka wĩra, no Ngai nĩ mwega nĩ amũkinyirie wega. Ngai atũiguire tha nĩguo ndagaturĩrie mbura ya gũtũnina. Rĩu ũmũthĩ atongoria nĩaugĩte ndagatũnina na mbura rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ya Nuhu. Atĩ atongoria meka atĩa? Ũmũthĩ a DCP rĩ marehire Gĩthĩnda, ndiramenya nĩ kũmathire ndecia be kũrĩa gũgwĩtwo Mũrang'a ũmwe na Karondi show ũrahũrwo mũndũ akwĩra ndigũka tukaria rũciũ ũguo reke tũkĩonekana kũrũria nĩ egũgĩũka. Nĩguo tuma tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Ngogoyo na kũrũria tuma tũkorwo na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Bazu nĩwe ndahũrĩra no yakĩnjĩra ndahota. Tuma tũkorwo na Mũnyoro ndekũhota gũka ona mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni rĩ ararĩ oke arĩa megũka rĩ kana ũrĩa ũgũka rĩ nĩwe mũkwaria nake. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na kabura kare karatũma andũ metigĩre mũno mena guoya, mũndũ aramenya ekura ena kwĩmũkinyia nako. Karibu sana.